Thank you. Thank you, Muno. It's all do. Thank you very much. Yes. Niwega ndrega agikoro we hau na we mutungatiri amacia tungatiri nici niwe no imwe no yu thutha wakwa na agikoro we mwana na he mundu rugamite na nirona ni mukuru gukira witikire kumuherera gitini kiu undu cio ngi itecihura ukaigua thina gwikara ha kanyeki-ini gaka ungirone kuihura na ndu na giti aho guthi hena kanyeki kega karibuni sana nigetha tuti kwambiriria igongona ritu ria muthenya wa umuthi naguo ucio ni ukorwo kiri mwega andu nero mundu witagwo Elija Mburu mundu wa Ngai kaita ni undu wa mathaa na wendo family aguka haha ugore-ini ino ndo family angĩkorwo ndĩ wa family na wĩ haha mbere ndakwĩra njĩra gĩtĩ ũcoke thutha itĩ ciothe haha nĩ cia family itĩ ci haha mbere nĩ cia family angĩkorwo ndĩ wa family na wĩ haha mbere ĩtigĩra gũcoka na hau thutha naguo ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega mũno makĩria. Yes. Na wewe tungateri hema yao nino thank you. Tuthite wega muno makiria. Ndenda kuga ati aikorwo ni mutungatiri na wi hau hema cia tungatiri kana hema ya atungatiri ni weno nigetha tuhote kwambĩrĩria igongona ritu ria muthenya wa umuthi nĩguo maũndũ mega mothe nĩ mega na sweet cia haha mbere nĩ cia family. Angĩkorwo ndũrĩ wa family nĩ wĩkarĩire itĩ cia haha mbere no kũheana njĩra ya gĩtĩo
Witikire gucoka hau thutha andå a bamĩrĩ makuhĩrĩrie haha na nĩgetha rĩrĩa ndĩmeta matigakorwo mena na hau thutha makorwo marĩ haha mbere na nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo magĩthiĩte wega. Nĩ ndona mũndũ wa Ngai Evangelist Paul ndĩrona twĩna aini aingĩ mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ndĩrona mathaa maitũ ti moru mũno. Thank you. Uhoro ũcio nĩ mwega na nĩ ũhoro mwega na wa kũgocerwo Ngai. Ndĩrenda kwamba gwĩta mũndũ ũrĩa wĩna tũrũgano tũtũ agĩkorwo hakuhĩ ambe ahe andũ ũndũ ũcio ũngĩ twĩ thĩinĩ wa TV ĩtagwo Deri TV na nĩ wega mũno makĩria tondũ ndĩrona director wa TV ĩyo arĩ gĩikaro gĩkĩ na nĩarutaga mawĩra maingĩ. Ũkorwo wĩna igongona ĩnĩ no ũmũhe wĩra wa stream live nĩgetha nginya andũ arĩa menja wa bũrũri wa Kenya makorwo makĩonera maũndũ marĩa marathiĩ gũkũ Kenya na nĩ kwenda oke o ndagĩka ĩmwe tu na nĩgetha amũtarĩrie harĩa mũngĩmuona thĩinĩ wa thimũ yaku ĩrĩa wĩnayo. Karibu sana my brother na nĩgetha ũhote gũtarĩria andũ kũrĩa magũkorwo makĩona igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Muriega. Niĩ njĩtagwo J Patrick na mũndũ kũingĩra thĩinĩ wa Facebook egũsearch J Patrick kana ũsearch Deri TV Kenya. Deri NDERI Deri TV Kenya. Akorwo nĩ YouTube ũgũsearch JEY Patrick na nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩrorera hau. Ũguo nĩ tondũ nĩtũraigua andũ marauga maheo link na no tũremwo gũkĩmĩshare tondũ tũtirĩ rĩngĩ makurubu-inĩ marĩa mũrĩ kana rĩngĩ ndirĩ na namba yaku, no waingĩra thĩinĩ wa YouTube JEY Patrick, waingĩra thĩinĩ wa Facebook nĩ Deri TV Kenya. Very nice. Mũhũrei rũhĩ rwega. Ai moko nĩ mega yandugana makenete gũkorwo marĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. He kĩndũ hete Ngai wĩna hinya mwega ndĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Thengiũ mũno makĩria. Nĩ tũthiĩte wega. Mũhũri wa mbica egwĩtwo Sami arĩ gĩikaro gĩkĩ. Sami ũkandagĩkia mũndũ wa Ngai kamũndagĩkia mwe nĩgetha kana Facebook wandĩke namba ya thimũ nĩyo Ukimoni nera
Thank you, my brother. Muhore wega. Thank you muno makiria, my brother. Rekei tuhore my brother ucio wega. Akorwo nduri murogia guku waku. Noro ucio ngikana he kindu ahithite njegeke. Kindu. Tamurore wega. Tamurore ni kiara kareti uguo. Arakwira atia? Mwiyatige kumaga tondu we muoyo tiguo. Oya moko maku iguru tuhore Ngai witu wega. Kabisa. Thank you muno makiria. Renda twenyere tondu mathaa maitu no matwenyeretie. Na ndirenda ndagwita muhuri wa bica guku ari hakuhi. Thank you muno Sami, my brother. Ndirenda kuhiriria nigetha thank you muno makiria nigetha tuhote guthie na njira njega. Bica ya mbere ndirenda tuhurirwo ihurwo mutumia wa mbere wa Wainaina. Bica ya mbere mutumia wa mbere ya mukuru wa Wainaina. Yes, yone bica ya mbere. Bica yo ingi ifuatwo ni mutumia wa keri. Urona atia mundu wa Ngai hau nduri sawa. Tucoke thutha hanini kana ithanduku licoke thutha. Rogamo hau mundu wa bica ni agwibanga ndukithike hau uka te gwithika na cuma iyo. Rogama riu hau. Rogama hau. O hau arugamite ciana ciake ni ciuke hau. Ciana cia nyina wa Njoki. Ciana cia ni oke na arua please tondu mathaa maitu mathiete guthie. Undu ucio ungi mutumia wa keri ehariririe. Mutumia wa keri ehariririe na arua. Ciana Njoki meku aciothe moke. Ni moke othe nigetha nake mundu wa bica kurwe banga hau nigetha bica yo yume wega itari na kiruru. Na yume na njira njega. Ikara riu hau. Coka hau. Yes. Ni moko othe ni enako ni eto hana Wanjiku ariko hana Wanjiku na ni njugire tweta mundu agakorwo ehariririe muno please ni tondu wa mathaa maitu uria matwenyeretie. Hana Wanjiku hakuhi ni eto. Hana Wanjiku ndirero ena kana kanini niko akuheaga iria. Ni ndomuona riu. Wihariririe wega mundu wa Ngai hau. Rorerio wakana ni riega ni ria gutwarithia wega. Yes. Very nice. Thank you mutabarako mundu wa Ngai. Mutabarako wa ini korwo smart. Mundu wa Ngai no ikara bica-ini. Ehere ini. Kara mwena uyu. Yes. Thank you mutumia wa keri. Na kene hike. Hike na njira ya gitiyo. Kure bica yo. Ciana ciake ni ciuke.
ciana cia Wainaina, ciana icio ingĩ cia Wainaina nĩ ciũke ikara hau mwanake ũrwo mbica yone mũndũ ũcio. Mbica ĩyo ĩngĩ nĩ ya mũciari wa Wainaina, mamu wa Wainaina. Mbica ĩyo ĩngĩ nyina wa Wainaina ngwĩciria arĩ hakuhĩ mũno. Thank you, ndamuona. Mbica ĩyo ĩngĩ tũgũcoka nĩ arĩa maciaranĩirwo na Wainaina, brothers and sister, makorwo magĩbanga na meharĩrĩirie mũno makĩria. Ĩyo ĩngĩ gũcoka makorwo meharĩrĩirie, ndinameta no nĩ kwĩharĩrĩria tondũ tũhũrĩra ya mam. Thank you, hũra mbica ĩyo mũndũ witũ Sam. Thank you, rather mũciari. Ario a ciana ciake, pole sana. Ikara hau mũciari, ciana cia mũciari kana arĩa maciaranĩirwo na Wainaina, brother and sister. Ũkai haha thutha wa ithandũkũ, hau thutha. Nĩ ngena mũndũ ũkũnjigĩra ihũa rĩrĩ thĩ, mũndũ ũkũnjigĩra ihũa rĩrĩ thĩ ndagĩka ĩmwe tu please. Ndungata ya Ngai. Waithira na Michael arĩa maciaranĩirwo na mũndũ ũgwĩtwo Wainaina please. Twetwo tũkeheka heka Waithira na Michael marĩ hakuhĩ. Waithira na Michael harĩ mũndũ ũramona? Acio ndĩramenyithio nĩ arĩa maciaranĩirwo na Wainaina. Waithira na Michael harĩ mũthuri ũrametha harĩa. Tũreta Waithira na Michael marĩ hakuhĩ, nĩ maroneka? Aboro horera ũguo mũthuri ũgwĩtwo Sam. Horera oro ũguo. Thank you. Ũndũ ũcio ũngĩ, hemeno mũtungatĩri ũrĩa ũgũkorwo na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ agũthiĩ hema-inĩ ĩno na ena kwaya yake ya kanitha wa ACK. Ona angĩkorwo wĩ wa kwaya na nĩ ũkinyire mbere ya mũtungatĩri kagũrĩa nyama, angĩkorwo wĩ wa kwaya ya ACK na nĩ ũkinyĩte, hema yanyu nĩ ĩno na ya mũtungatĩri no weno nĩ akinya. Ũngĩ nĩ ahũrĩrwo thimũ araigĩko nĩ aroka. Wĩbange wega, ruta ngobia mũthuri na ũke haha mbere haha ũguo ũbange raini ĩyo wega. Bangai wega, one ngĩra hau gatagatĩ. Nĩ ũka haha mũthuri nawe tiaikara thutha mũno, ngĩra hau. Wĩbange wega, one araigĩko nĩ akinya. Hũra mbica ĩyo mũndũ wa Ngai, yakũhũrwo ĩyo ĩngĩ. Thengiũ mũno, tũthiĩte wega mũno makĩria. Hena andũ arĩa kana ciana iria iretaga Wainaina mama, ciana iria iretaga Wainaina mama, nĩ ciũke. Ciana iria iretaga Wainaina mama, icio ingĩ kũrũmĩrĩra nĩ iria iramwĩtaga guka. Ciana iria iretaga Wainaina mama nĩ ciũke, iria ingĩ kũrũmĩrĩra nĩ iria iramwĩtaga guka.
Iyo ingi ni aria maramwitaga guka mehariririe. Iyo ingi ni aria maramwitaga baba. Yes. Ino ingi ni mamwitaga baba ni njega. Yes, ni hega hau. Iyo ingi ni guka. Aya thengi muno makiria. Iyo ingi ciana irira mwitaga guka. Ciana iria iramwitaga guka. Bico iyo ingi irumirire andu aria mararutithanagia wira na mundu gwitwo Wainaina anyama. Ciana iria iramwitaga guka, please. Ciana iria iramwitaga guka. Nimetwo, hena angi maroka, hena ciana ingi iroka. Kujeni hapa mbele. Kujeni hapa mbele. Kujeni hapa. Nyinyi ni wadogo. Pageni line hapa, kuja hapa wewe. Hapo. Angalieni picha. Ngoja. Kuna mwingine sana. Andu aria mararutithanagia wira na mundu acio me sawa. Haya, andu acio angi ndirenda mbica yao. Ndiramenyithio he mbica nguriganirwo ni andu aria othe kana ciana iria ciothe ciramwitaga mama. Iyo ngi twahura ni ya tata. Ni aria maramwitaga mama, aria maramwitaga baba. Aria maramwitaga baba nigo ndiramenyithio haha ati ni ngurugite mbica iyo ati ndero andu acio othe ini ndero he mbica ngurugirire. Haya, mbica ingi guka ni ya matata aria Wainaina aretaga tata. Nimenyere inyui karaiha KBY 25 ahingure njira. KBY 25 samuhura mbica ino aria Wainaina aretaga tata. Aria Wainaina aretaga tata ni moke mahoro mbica. Mbica iyo ingi ikurumirira ni mbica ya andu aria mararutithanagia wira na Wainaina mebange na mehariririe. Aya ni aria maretagwo tata ni Wainaina. Nero heta tomo tokite. Nero heta tomo tokite. Endrega data na please etikira kwenyera. Data na ugetikira kuhiuha na arua. Ni tondu wa mathaa maitu. Na mathaa maitu ni mega ti moru. Na etikira kuhika hika please. Wakamwiria tata ucio kite andu aria mararutithanagia wira na muthuri ugwitwo Wainaina me guku ni moke mahurwo mbica okora mekuo. Ni moke mahurwo mbica.
Bico ingira rumirira ni a Njoki na muthuri wake. Aturia ciothe murona haha ni aria mararutithanagia wira. Tata na wakinya. Andu acio othe murona ni aria mararutithanagia wira na mundu gwitwo Wainaina. Hura mbica iyo. Hura mbica iyo. Ogoka mbere ndũgathie kũ hau one ũguo. Cio nĩ athuri a bata mũno. Thank you. Njoki na muthuri wake menyere na arua. Ucio niwe muthuri wa Njoki ndi mukurino. Mutumia murona hana wa kuroterwo. Nacio ciana cia kwihangira. Mukurino muhutho na mwamuona ithe muthoni njamba no ngaru. Ni oi maundu maingi. No mutwari wa kurino ni ari atianga matene atikinya matie ko approach. Ndio bamenyire. Ora na kairitu karukaru. Bico ingi ni ya committee. Andũ marakoragwo committee-inĩ mehikahike na arua aikorwo arĩ wa committee. Committee. Na ndenda kumenya kana sifu we guku kana headman. Yes. Kana muthuri umwe wa nyumba 10 no haukorwo hakiri hega. Committee. Andũ mararĩ committee-inĩ okay matandĩkwo mbica ng'ima. Aikorwo arĩ wa committee. Aikorwo arĩ mwena wa committee-inĩ ũkogũthwo mbica ng'ima. Thiĩ hau thutha. Aikorwo arĩ wa committee. Aikorwo arĩ wa committee ũkohũrwo mbica. Barakoa litabora kwa muthuri. Kinyajui. Barakoa. Minute hiyo. Kwa hida. Ifuku ya kiririkano. Ndenda gwita. Thank you. Yes. Bico ni njega piu. Acio ni andu aria marari thiini wa committee. Ni kwenda kwirwo kana sifu ari guku kana headman kana muthuri umwe wa nyumba 10 kana ona MCA wa itura ari gikaro giki ndeke mwetu ajira ya narua kaka nyambo kana gacoke bica ici ari kariu itaikorwo he ngidariganirwo. Samuel Botige ndeke mwe he bica ndaririkanio itarandikitwo haha ya athoni anga niri kumre Dero sister Njoki guku onake ena muthuri. Haya buga no Njoki buka haya ko higiri atia Ngai haya ino ndiga no Njoki ni Ngai ukaria na muthuri wake guku haya ni ndiga ni Njoki tu karahau haya andu agucagura ri na watire itheru haya kurungara mundu wa bica haya tandike yo athoni a Wainaina mehariririe bica yo eke athoni a Wainaina amwena wa mutumia wa mbere tondu by the way athoni a mutumia wa mbere mari guku athoni ndio kana ndiriga wega athoni a mutumia wa mbere haya athoni a mutumia wa keri mari guku
Meguko atho ni ndirakiona ni meguko. Yes, wese nigikuyo kirari twakani atia athoni kogo ni kuga kuria Wainaina aguranite gwiciria nitagwo fati gutariria acio ndio metagwo athoni mutumia wa keri gwiciria ni oya boka. Yes, ona baba ni aroka ni ndamuona. Yes, very nice. Undu ucio ngi okoro headman kana cifu ari guku ni undu mwega ehika hike. Thank you. Acio nio athoni a mutumia wa keri. Yes. Athoni. Yes. Athoni a mutumia wa mbere ndio kana mari guku akuria kanunga. Athoni a mutumia wa mbere wa Wainaina mari guku akuria mwena wa kanunga. Ndona mokite akuria mwena wa kanunga nigetha tuigana ni maundu macio makoro mathiete wega. Yes. Bica iyo ingi ndero ni wa Mbui na muthuri wake. Wambui ndero Wambui na muthuri wa no ndiraigua ati muthuri ti mukinyu jago kamandi. Ndio kamandi hora bica iyo mundu wa Ngai. Yes. Wow, acio nio athoni a mutumia wa mbere wa Wainaina kuma kuri mwena wa kanunga. Ni tugite wega muno makiria. Headman guku MCA ari guku kana governor kana MP. Haya, he muthuri umwe wa nyumba 10. Tuna muthuri wa nyumba 10. Agarita gutari. Ore tugwika nikwenda gwita mwaria umwe wa family. Mwalimu wa family. Okay, areto Kinyanjui. Heke. Ndiraya mundu wa Ngai. Ni Kinyanjui. Wonderful. Kwa hiyo tulitungana. Na kwa Kristo roka wathani awoto wega ni undu wa guka haha muthenya wa muthi ngita mwena wa family ngimukaribisha guko guo gwitu na ni mairona ati ni mutwendete tondu undu ta uyu ungigakinya wone andu tagiti mwega no macio mothe ni mondamurira njuke guku ndoka kwaria ta mwena wa Wainaina ni wa family no itu ondu wangita kugitu na turaria handu ha Wainaina na Wainaina ugorona hana nimaugonete uria ngwaria ni uhoro wa ma. Wainaina tureetwo nake turi anyinyi na kurugania twanarugania uria twaruganagia ona kuhurana mateke twanahurana. Riu hake twatiga kuhurana mateke tugituika andu agima twatuika andu agima mundu agithie kuria agithire. Wainaina oimagara kuu no turaikara nake guku. Wainaina ari mundu wa bata muno tondu eta muthuri maundu ma mucii mangirakinya kana ma family Wainaina ndare tigagira gukorwo twi hamwe nake. Wainaina arakoragwo busy muno tondu maigua thugano ni waigara wa biashara hindi ya maundu ma mucii makinya Wainaina twabanga undu wa mucii twajanie hakwa ni ndiramukoraga na muria Wainaina twangania ni kurahanirie undu akanja gwakinya uguo ri ukinjire Wainaina ontha iria rihinga wira thaa 5 andu mainukite taru twi haha toroka guku andu marathia makainuka magatiga uguo no Wainaina ni aretiga akinya guku uguo. Wainaina akinya hindi ya kurwara na hindi arwari akenja guthie na mukuanju athie na mukuanju ona na mukuanju ucio wake na atigire guthie naguo. Turona twi handu mucii twikarite uguo ukona muthuri ni oka hora na oka na mukuanju uguo akanjuria atiriri ni handu marandika
riu ni wira uria ndiraruta haha uguo Wainaina ni ari mundu wa bata muno na kunyitania na ithui wa keri uguo ni uhoro wa gutuithania cira kana kunyitania maundu kana haria na hatika otara tu gakirikana ati haria hakona haro mwathi na thi marenda mai ukamahe Wainaina ni ngurikana hindi imwe mundu umwe wa family itu wanyitirwo ni kaundu akandu kau kari handu hatikaine tondu hindi ondu wagikuo wakinya andu matiko mehariirie mundu wa family itu akinyitwo ni kaundu githike muratiri ndahoro thimu haha ri kwangania kuhana undu nondu akinja kinyanjui uria muguthie kubanga ri unjire reke njuge tweririe andu aingi uhoro-ini uyu no aria othe twerire aria matamari na kahinda ga kuoneka matiokire nie na muthuri urona haha ithe wa nduta na muthuri ungi utari haha witagwo Mwaura niguo twanyite ukinyitana tugithie mucii ucio na twarike guthie mucii ucio Wainaina uria twacirire uria tungicira maundu ma mucii ucio uria andu maciraga kamucemanio kareta kamuthie thutha wa hema twathie uria twekire mucii ucio ni wagire no hotani riu nie ngiaria ha Wainaina ri eta mwanake wa mucii uyu witu ri ni muthuri urakorwo erutĩire muno ati ndaregaga maundu ma mucii kana akatia koruka ni ta maundu maria twabanga ni tukorwo twina andu aingi guku ngiaria handu ha family arume aingi tugikorwo twina andu wa guku mucii-ini ona ngiwa kwangania ni kwanyitwo kaundu kana kwa family kwanyita kaundu ndakorwo akirutira ona hanini ona ni kuona mundu mwahetũkana nake ona angikuria kuhana atia riu ha Wainaina ndacoka ndaria hake mucii uria ndiacoke kuona Wainaina arikia kuhuruka ni ndionire ndahotwo muno ni wendo wa Wainaina tondu nima maundu maingi ma maundu na tumakitwo haha uguo ni andu maraigaga Wainaina aranjikaga na nie ndiga ndi mwikio u ona riu tuma kumugira ngari iria njukire na andu ethi mekunjira nguga makiaria tu ngamenya niguo ndimworia ndaka mucura muria atiriri koguo Wainaina tukirathie kukwika ati uguo acha alikuwa dos na wetwo dos ukiokia mundu mwanake agwita dos you are famous riu Wainaina hakwa ni ndiramenya ni famous na ni mundu erutĩire nie kuria ihwa yakwa ni kora atiriri nginyihia miario reke tuge atiriri mundu andu a nyumba itu kwenda kumwira atiriri mundu andika rugano rwake muoyo tukanoke gucariririo ati rugano rwaku ni rwathamba uria turaria haha Wainaina angiukira ni haha gate na kweli au kile alikariri hau gate acothuthuririe nie kuna kweli ni kwa anafanya kazi ya muhimu sana riu ni kahinda ria kwa ndamuria atiri nego nderia andu aria mokite guku nyumba ino kama mokite kuria na ithui ati undu uyu wanarikia kuoneka undu uyu wanoka itura rianyu kana uke mucii-ini wanyu ikoragwo imfunzo kana kindu gitagwo retreat wiuria atiriri nie wakwa ri ugathoma uhana atia nie hakwa ri Wainaina arikia guku ri aya nio megukorwo mari a mwisho reke ndeke mwire undu ungi andu aku gitu kinya maraga kuria ukamarugira irio ona matienda kinya kuria riu ni nguheka atiri Wainaina na ndarenda kuria no ni arenda kunyitanira unyitaniri wa andu riu ni nguhoya atiriri ni twatigwo na Wainaina ni athie ni nguhoya Ngai ithuĩ tutuike auchangamka tutuike ati ona ndu watunyitari ni tukunyitanira na makiria ihinda riri uturo rituhite uguo ndenda kuga ati ungikorwo nduraka kwiyaka no nyitania na andu aria angi ni urithio kore mundu manja gukurigicura makuhingicia ukarigwo gwika atia nie ni mundu eke wi yake na warikia kwiyaka na ona ngiaka na kuna nja ona ki mucii uke wi yake nigetha ugoka gwika atia kanyitaniro wa keri tondu ndaigua ndenaria muthuri wa kanitha ndaguka ati uguo ni ta andu arume ni tugete wendi wa uhoro wa Ngai ni tugakeire Ngai ona ngituka githuri gitungu atia he uria mutungu gukira no cio nwe tugaturia tene na tene na ni munyaka munene gicokeria andu aria atumia aria uria anyitia Wainaina na akimwikiria murango ucio wa kanitha congratulate ni wakora kaundu kamwe waneka kawega kaita ukawega kamwe waneka riu ri we witari handu nyitanite na kanitha ri kana andu ri ugakorwo hana atia guku tukiratura na ni mwana okario nyumo hau megate nimekubali Wainaina ameenda sasa vile ameenda mimi nitakuwa namna gani nitajengwa namna gani ni juu yako sasa ujiulize hii masisi ya Wainaina inanifunza nini ona maturari ya gari togothia atia Ngai twa murathi egyo muno makiria muhurire irohero wega atwarithia na njira njega muno etagwo Kinyanjui na maundu macio ni mega ndenda gwita muthuri uretwo Kanyuira ni umwe
gwiciria murata wa Wainaina. Na ndĩrenda tu heci na igũrũ tondũ ndona Reverend Wakori nĩ mũtungatĩri wa bata na nĩ arĩkia gũkinya. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Maandĩko maraiga gũtio nĩ meke atĩa? Rekei matĩo. Kanyuĩra wĩhĩkahĩke. Yes. Karibu sana. Nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Akoragwo mwega hĩndĩ ciothe. Maũndũ makĩrĩ maritũ. Mbere nĩ kũrehe ndũmĩrĩri citũ cia macakaya. Ta thĩnji na andũ arĩa marutaga wĩra na Wainaina. Tũmwĩre pole sana. Wainaina nĩ tũrarutĩte wĩra. Ithuĩ twathiĩ gĩthĩnjĩro kũrĩa nini. Ndũwe twakorire na nĩ tũtwarithirie wega. Na nĩkĩo ũrona tũkĩte nginya mũthenya wa mũico. Ũrĩa kuuga ndirĩ na maũndũ maingĩ no kũmwĩra pole na Ngai amũrathime. Thank you mũno makĩria setagwo Kanyuĩra. Aya nina kũmũndũ wa Ngai etagwo Kanyuĩra nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Banana, nĩ mũrata mũno wa mũthuri ũretwo Wainaina. Nĩ ngwĩtĩte mũthuri wa itũũra kana mũthuri ũmwe wa nyũmba kumi ũngĩrũgamĩrĩra mwena wa thirikari. Na ndona nĩ akinya, ndĩramenyithio arĩ haha. Nĩ oke tu please, mũthuri ũcio nĩ oke atwarĩrie na njĩra nguhĩ. Mũthuri ũcio ũka tu ũtwarĩrie na njĩra nguhĩ. Nĩ mũthuri ũmwe wa itũũra ũĩ Wainaina, na thengia ũkorwo nĩ Wainaina nĩ oĩ ũrĩa itũũra rĩthiĩte na mbere. Wega wa Yesu roka rĩngĩ mwathani arokora. Niĩ ngwaria ũhoro wa Wainaina tondũ niĩ ndĩ wa itũũra rĩrĩ na cirona tiga gũkorwo ndĩ itũũra. Hĩndĩ ya Wainaina okire kũrĩa kanitha wa ACK nĩ okire na magĩũka na mũtumia wake tondũ nĩkuo tũthomaga na ngoiga nĩ wega okiugo kĩu kĩagwetwo nĩ Kĩnyanjui. Mũndũ kũmenya nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tiguo wega, no kĩndũ kĩrĩa tũrathiĩ tũkagĩa na thĩna tiga nĩ ũguo Wainaina okire agĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũtikuo cia tũkĩracaragia kũrĩa gũtwarwo, mũndũ nĩ ecaririe njĩra yake tondũ gũkinya mũthia-inĩ andũ ona kũrĩa mwaki-inĩ gwathiĩ gũkorwo na thĩna mũno komiti-inĩ. Ũngĩ makaria ũruma kũigua ndarabuatwo no Ngai nĩarabuata. Thĩinĩ wa itũũra ngĩaria ũhoro wa Wainaina nĩ mwega mũno na nĩ akoretwo anyitanĩire na andũ aingĩ na ndarĩ ũru tondũ kwĩ mathĩna marathiĩ magakinya mũciĩ mũndũ waku ũkaganagwo ũndũ ũrĩa mũndũ atarĩ nĩgetha ũkenie kĩ. Ngoiga mũndũ ũyũ nĩ mwega na nĩwe ũrangoromoririe na haha hwaĩ. Ngoiga mũndũ ũyũ nĩ mwega na nĩwe ũreka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Uga tũgĩe na mũhianano wa Wainaina tondũ Wainaina ararĩ mwĩthũkũmĩri na arũme othe tũkwenda tũtuĩke thũkũmĩri. Hĩndĩ ĩrĩa gwakinya mũciĩ ũyũ ũkoneka ndũraheka gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩte atĩa. No ũngĩtuĩka wĩ mũndũ ũmwe ndũrathũkũma ndũreka atĩa itũũra-inĩ githĩ ndũgũtuĩka kĩgio harĩ andũ. Reke athuri tũtuĩke athuri ega na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua aheanwo rũgano gwagwetwo gũkerwo atĩ no gũkorwo nĩguo kũreke. Kwĩ mũndũ ũheanaga ndeto ngaigua andũ makunya na makoria atĩ o aria ĩto nĩ mũndũ ndĩragana haha hoya arakũkomorire na haha ũgacoka kuga ndĩraria ndeto iria citarĩ kĩ. Reke twĩyandĩkĩre rũgendo rwitũ hĩndĩ ĩrĩa twĩ muoyo. Tuuge Wainaina athiĩ thayũ na tũgĩe na andũ angĩ megũtũkia Wainaina. Andũ manjie gwĩcenĩria gwĩkĩra maũndũ mega nĩgetha hĩndĩ ona ithuĩ tũkera to njĩra no ĩno rĩ tũkagĩa andũ magoka maheane karũgendo gaka gaku na Mwathani amwĩke wega. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno makĩria mũhũre rũhĩ wega. Thengiũ mũno makĩria. Mũthuri ũcio ũngĩ ndĩrenda gwĩta etagwo Pastor Karanja nĩ akũnjĩrĩte arĩ na rwĩmbo na ndio Pastor Karanja kana arĩ gũkũ. Gũkũ hũrĩre ndungata ya Ngai rũhĩ wega. Tagwo Pastor Karanja nake nĩ mũkũrinũ. Wonderful. Ngeithie ũguo Mwathani arogocwo Jesũ akumio mũno. Ngeithie ũcio ũngĩ mwĩra nĩ Pastor Karanja rĩu ũraria ndũkanagene. Wa mbere nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ mũkĩte na ti ngatho ngũka gũcokia no nĩ tondũ nani nĩ njũkire ũhoro wĩgiĩ Wainaina tũwaine nake mũno. Wa mbere nĩ ngwenda kwaria ũguo mũmenye ndiũkĩte haha ũhoro ũguo. Wainaina twanjanirie mwaka wa 1982 gũkũ gwake twatũra gũkũ. Rĩu nĩ arĩ mũndũ akoretwo mũndũ wa bata mũno
na agakorwo agikania ngoro yakwa nginya mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩtũrokire ningĩ tũrakinyania nginya arĩa haha mbucara-inĩ, ningĩ tũratwarana. Hĩndĩ ndamũririkanagia twathiĩte na gũkũ twanjĩrĩirie mananathi na gũkũ akĩnjĩra ndungata toka, hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũhonoku mũno, akĩnjĩra nĩngwa tũkarute wĩra tũgĩthiĩ na gũkũ gũcaria mananathi na tũkĩrĩha. Reke ndĩmwĩre tũkĩrĩha ngiri ici, akĩnjĩra tũthiĩ tũgethe ngari Kiambu, no ndĩrakwĩra wĩira wa ma tũtigũthaka na maũndũ ma cikwekwe na kabwere. Tũgĩcoka gũthiĩ gũcaria mũciĩ ũcio twaũcaririo kĩaga, twathiaga njĩra ĩno akanjĩra ti ĩno, tũgĩthiĩ ũguo na nginyagia ona ũmũthĩ mbia nĩ ciathi. Nĩngwenda kũũmĩrĩria na ndikwenda kũina rwĩmbo, tondũ ndaina rwĩmbo nĩtũgũikara, no nĩngwenda kũũmĩrĩria atumia ndagĩka-inĩ ĩno rĩu twĩ haha. Atumia nĩ andũ a bata mũno. Mũigua rwĩmbo raigirie atĩrĩrĩ, atumia mwĩna kũ? Ngoria mwĩna kũ? Tondũ ndĩna ndũmĩrĩri yanyu. Ũhoro ũyũ nĩ wangenia mũno. Wa mbere ũka, wa kerĩ ũka, ũrĩa angĩ metanaga Taitani endia ngone. Atumia mũrĩ andũ a bata, na nĩguo ngwenda kũmũmĩrĩria amena. Tia wathiĩ gwa cikwekwe gwa kabwere, tia wathiĩ nguruma-inĩ ithiĩgwo cia ũru. Mũtumia ũmwe arekire ũguo aramenya mũthuri wake ũrĩa ahana, nĩ aronire gacungwana na hau na ti ũru. Hũrĩrai Ngai rũhĩ hau takĩrĩ ũru. Atĩ arathiĩ, hĩndĩ ĩrĩa arathire-rĩ, arathiĩ kwa mũndũ ũcio, mũndũ aramwĩra atĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ aroihana, ngwĩka atĩa hihi? Akĩmwĩra nĩngwenda ũthiĩ ũndehere ngũkũ igĩrĩ noru na ngoima ĩmwe, ũcoke ũndehere nderu cia mũgũrũki. Nake nĩ aramenya atĩ ta mũgũrũki ũrĩa ũikaraga na harĩa thibitarĩ-inĩ, nderu ta icio. Mũtumia arahiũka aramenya nderu ici no nginya ndĩcione, nĩgetha mũthuri wakwa amenye maũndũ make kũrĩa mathiaga. Arahana, aratwara ngoima, aratwara ngũkũ, aracoka arakorwo akuĩte nderu. Nĩ athire na akĩmenya mũndũ ũyũ anyuaga cai ha, na hĩndĩ ĩrĩa mũgũrũki athire akĩheo gacai akĩenjwo wega. Mũtumia agĩkĩra nderu kondo kĩbeti cikora na ũhoro ũyũ, agĩkiumagara nĩ wĩ ũcio, agĩgĩthiĩ agĩkora mũndũ mũgũ akĩmwĩra ndakwĩra ngeretie ngageria. Nĩ ũkũgeria mũno, ngeretie mũno nginyagia nĩarete nderu cia mũgũrũki. Akĩrwo tambore Ngai cokia mũhai kũrĩa ũngiru. We ũngĩhota atĩa maũndũ maku mathũke angĩkorwo nĩ ũkũhota kũnyita nderu cia mũgũrũki? Atumia ĩkĩrai maĩ kanua, ona maigua mwerwo rwĩmbo ona werwo ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa iria wanahũrwo na nĩ rwĩmbo mwagaga. Mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ũngĩnota mũgũrũki, ũrĩaga matarigo nyama ciarema. Mbica igakũgia, tiakũgio nĩ mbica, gio nĩ mũthuri waku. Ũmũthĩ mũmunye mũthee mũũrie maũndũ mahana atĩ, maũndũ mwekwo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thengiũ mũno. Kamũna rwĩmbo rũu tondũ kũnjĩtĩte rwĩmbo Ũguo nĩguo ũrenda kũina rĩu ũrahũra hau. kũina rwakwa warĩndĩ mwatana rĩrĩ nĩ itoe mwathani akĩnyona na akĩnjĩta nĩgetha yume kwa ngoma kwarĩ kwa ruo, kwa ngoma kwarĩ kwa iyera na mawĩra maingĩ matũ na mũcono kehanamu gĩtiga wĩra wa ruo
mitambo-inĩ manjĩkaga nayo nayo mũngĩnduĩria ũguo nĩ ũrĩ nyona mũtambo wĩtagwo TV kũrĩa Kenya Deli ũngĩnduĩria Deli nĩ ũkũnyona kũu mitambo-inĩ manjĩkaga nayo na rĩu ndĩkĩrĩ ndungata ya Ngai ndĩmũhunjia na Ngai amũrathime. Amen. Ngai amwĩke wega. Kaya andũ makarenda mekwo wega mũtiamũkĩre kĩrathimo. Nĩ ngorwo ndĩ na kĩrathimo mwaki mũno. Ngai amũrathime. Ngai amwĩke wega. Ngai amuonekere. Ngai amũhe thayũ. Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩikare ngoro-inĩ cianyu. Amen. Thengiũ mũno ndungata ya Ngai. Pastor John nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩ anjĩrire hĩndĩ ĩrĩa ngatua ngeka kĩonani. Ngarũma. Nĩyo kanjĩka. Nĩtwarĩkanĩire hĩndĩ ya geka atĩ nĩ geka atĩa? Arĩ itherũ. Ti itherũ. Ũcio ndikanacenjia mũhunjia ũngĩ. Ona ta rĩu ũngĩrora haha na ũrore Pastor Karanja nĩtwatirie tũgĩtukania thakame. Nĩguo. Nĩgetha eka atĩ. Akoni ya kĩrĩkanĩro na mũndũ wa ũrĩa mwendũ. Nĩguo. Tũkĩaria na John hĩndĩ ĩrĩa ngarũma baba. Hĩndĩ ĩrĩa ngatamborũka. Ũgoka na ihenya mũno. Wĩra my brother my sister. Nyonie ihenya tũkũhurũkia mũndũ ũyũ na mũgoka mathiko makwa. Nĩguo. Arĩa magoka mathiko makwa guoko igũrũ. Ndarabatire ndakũndũ. Mũtiũkio. No tũgoka. Ũcio wandĩka ũguo nake make nĩ ngũka. Ngwĩciria ĩtagwo ndungata ya Ngai na nĩ mũigua yatũraga gwa Gabuere. Nĩmũtiona Ngai nĩekĩte kaũndũ kega na hunjia nĩ maigua ndirenda tũkagiana na hunjia. Nĩ mũigua atungatĩri ũrĩa ndungata ĩyo yaiga nĩ ngamwĩka atĩa koguo hau kamũhothi gatigagĩkorwo gakĩrĩ o kanene tondũ njuma Pastor Karanja magokwo mũno. Nĩtũthiĩte wega mũno makĩria kũrĩ kaũndũ itekaga maita maingĩ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩraiguithĩka ndĩgeke. Mũndũ gũtwo Wambui ũkahaha Wambui kenjĩta Wambui ũyũ nĩ mwarĩ ũmwe wa Wainaina. Nĩ mũĩ Wambui? Ithe mũtimũĩ? Baba wa Wambui nĩ ararĩ na kĩoneki kĩnene mũno na mwana ũyũ gwĩtwo Wambui. Nĩ arakoretwo amũthomithia nĩ college na arakorwo akĩrĩkia. Oroho mũthuri ũcio gwĩtwo Wainaina harĩa Wambui ararĩkĩirie college aramũhingũrĩra nduka ĩ haha na pastor ohana pastor mwena ũyũ hena nduka ya gũtuma nguo. Nĩ mũĩ harĩa Wambui akoragwo atumaga nguo na mũthuri ũcio ũgwĩtwo Wainaina arona kamacini karĩa Wambui atumaga nako nguo ti kamacini kega. Aragĩa na kĩoneki gĩa kuga nĩ akũgũrĩra Wambui macini njega ya kũhota gũtumaga nguo. Atanakinyanĩria kĩoneki kĩu mũthuri ũcio areka atĩa? Mũthuri ũcio arakua githĩ tiguo? Na mũndũ ũgwĩtwo Wambui andũ arĩa moĩ nĩ atumaga nguo njega. Kũrĩ na andũ matangĩkenio nĩ rũgano rũu ndĩraria no nĩndaiguithĩka njĩke atĩa? Ndĩrwarie na ngwenda kuga atĩrĩrĩ ingĩetherwo kondo goke tu haha macini ĩyo mũthuri ũcio ũretwo Wainaina atanakorwo agũrĩra mũirĩtu ũyũ o kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo ũkĩre tu na magũrũ maku na nĩgetha kĩoneki kĩa mũirĩtu gĩkinyanĩre. Kwĩna andũ ta acio mangĩiguithĩka atĩ mwana ũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrũgamio handũ ta hau. Nĩgũtirĩ ithe ti wega tũteithie mũirĩtu ũyũ na no nyende njĩtĩkĩrio tu nginya nĩ athuri a committee. Tondũ mwana ũyũ ndirahutia wa committee manjĩtĩkĩrio. Nĩngwĩtĩkĩrio? No njĩtĩkĩrio? Niĩ no nyende manjĩtĩkĩrio. Nĩndamenyithia atĩ twĩna mũtungatĩri ũngĩ wĩikaro gĩkĩ na atanokĩra please atanokĩra nĩgetha ahote kũmwĩta. Nĩtũiguithanie ũguo no nyende tu ndeherwo kanyamũ haha na njĩtĩkĩrio tu nĩ nginya atungatĩri a ICK
aria marathikana na tondu ni njui ni kuri andu aheani na ni kuri angi matendete kuheana no nyende tu Njeri kwenya kanyamu katakau ingireherwo haha kwinako geko thengio muno ndungate na ndungate ya Ngai ni ungenagia muno na no nyende tu tondu athuri twerirwo ni itugi na ciana ici ni citu no nyende tu we muthuri ungikorwo hau wetikire tukorogama na maguru maku o kire ungikorwo wina kio no nyende tu turathime muiretu uyu na ni njui kuri andu mangiona hihi kaingihitia thank you muno my brother thank you Ngai witu akurathime kwina mundu ungiona kaingi kamugaru no ni tondu wa kumenya muiretu uyu hari agutigwo muiretu hari agutigwo handu wewe muciari utagenda mwana waku atigwo no nyende tu andu acio aheani tondu ni kuri na andu Ngai atuite aheani andu mendete kuhanda mundu wina mwana utangienda agerere mathina agerere ruo no nyende tu itukire ona atumia ginya na bae pesa tukuheana ona atumia reke itukire reke tukire kwina andu matangitenio ni undu tureka no ndu ni tugwika turakaria andu tukenie Ngai neguo tukurakaria andu muthi no ni tugukenia Ngai reke itwike uguo mwire tuangiria macini ya gutuma nguo ni ahota kwirugamia thengi muno tondu andu acio ndirona awendi mwega nindirakena ni kuona ati kwina andu Ngai ahutitie ngoro mangirugama na muiretu uyu thank you muno Ngai witu amurathime ukatu wewe hau na boya thimu wa butwire ni ziruki 0702 1553 62 titucokere ringi 0702 1553 62 0702 1553 62 thank you we kuhuthira mwena ucio ici ni cia Wambui muhothi no mukuhotha kuhotha na mukuhotha ici ni cia Wambui mwena uyu uri ni wa Wambui kuhotha no murihotha mutikaigue thina undu niguo Ngai andeithia njike yes reke tucokere namba kwina andu maretia namba iyo ya thimu 0702 1553 62 nitucokere ringi 0702 1553 62 cokere rita ringi 0715 ni 0702 1553 62 mundu utanyitete namba iyo ndiji kidogo ni akura guoko iguru na nigetha twike ati thengi muno tondu wandu acio Ngai ahutitie ngoro mundu muheani ni mwega mundu muheani ndathinaga mandiko mariga guko gutamburukaga niko Ngai witu arathimaga Wambui ni agigine wendo wanyu ngina aita maithori ni tondu wa giko kiumweka nigetha nake ma nari akirugamie kugikorwo kuri na mundu ungi wa wendi mwega no ekio kiundu kingi arehera mwiritu uyu macini ya gutuma nguo thank you muno ndona kama arika ena muthuri ungi uroka haha wow thank you muno my brother thank you muno Ngai akurathime na gwike wega ni ngwenda tu hagie na mundu umwe hagie tu na mundu umwe ungioera Wambui kiondu giki wa family tata wa Wambui ni ndiramona guku kongo kau ni ka Wambui gacoke konorio ni gakureho ni tondu wa muhothi wa mutungatiri githe tuguo no horo cigithe ndugithite wega Wambui karathi na Ngai witu akurathime wihurire roho ni kuruta wira wega very nice mathaa maitu ni mega na no matwenyeretie mutungatiri atigite ndagika nini muno nigetha akorwo agikinya na atana kinya kwina ndungate ya Ngai gwenda guteithia etagwo Reverend Wakori na itana mwita kuri mundu ukunjiraga
mendagia mandathi nawe Wainaina ni amendagiria mandathi na ni kuri tu karugano agenda kugana na no njike uru muno ehoete ingimuhingiriria githe tiguo githe tiwega rutorore kiundu kiu na nigetha iruke ki mukenu mundu gutwo apostle wehe kahike ndungata ya Ngai uge karugano kau akaiguiria atia. Aya, thank you MC muthe DJ mwena uria na ningenete ni tondu muthenya wa mothe ari othe manathomeraria na njika yugo ari othe manathomera rweta njika yugo muthe ti Thursday ucoke ngikahingana Wainaina no Ngai ni atuohire tutiahonokire ni kuhinga ni kuga atia wamugothagia tukamutunya mandathi na ninyendaga he cucu nyendaga kuona jutania kure cucu wa Ngeu igwa ciake haria kangwa ni ciana nini muno na ningenaga ni tondu wa Ngai ni tondu ni agaruraga andu angĩ ndĩciragia ũhoro wa Wainaina akoretwo mundu wa andu akoretwo mundu wa kuharĩria maundu kuma kuri andu mundu ũrakũrugĩra kĩndũ ũkarĩa na ndũrathũkĩrwo nĩ nda ucio ni mundu wa goro muno koguo we wendagia mũkawa wĩ wa bata we wendagia thubu icio wĩ wa goro Wainaina athomithitie andũ aingĩ hena andũ athomithirie nginya kũruga thambutha na magĩũka gũtwenderia no nĩo mamũrehaga so kĩhe kĩu wĩnakĩo rĩ ũgũtanathiĩ irima-inĩ rĩ gaĩra andũ angĩ twĩ hamwe ĩtiguo rĩu niĩ ndiakĩmũgũithirie no kwĩ arĩa mahingaga nake nĩ ndamũiguagĩra tha tondũ ndakĩambĩrĩria kũhunjia ndĩ class 6 rĩu imwana cia secondary ria andũ ngĩgĩciĩra ũguo mũreka nĩ ũru no arĩa mekaga ũguo nĩ ũndũ wa kũmahoera na kũmarĩria raici nĩ maaposto kũrĩa Ngai rohi aingĩ nĩ mapasta aingĩ nĩ nginya cirĩ wa GP akĩmwenderia na kũmahoeire magakinya hau wekĩra mĩgũngata ya magwĩta kũmbĩte matĩte reka microphone ka mũndũ wa Ngai mũhũre igũrũ wega etagwo apostle Kĩari nĩ ndungata ya Ngai twendete mũno na nĩtũthiĩte wega mũno makĩria kwĩna andũ ngwenda gwĩta arĩa marakoragwo na Mwai kũrĩa mwena wa Mũrang'a acio nĩ ngwambĩrĩra na andũ a county aikorwo wĩ haha nĩ mũrakoragwo na Mwai Mwai nĩ ũyũ ngwĩciria andũ maingĩ mararigwo ũyũ nĩ Mwai na nĩwe wokĩra kũrĩa mamũĩ Mwai gũkũ ndiũ ĩrĩa we ũmũĩ koguo nĩ wega ndĩmũnengere kamaiki gaka ahote kũmeta Kang'ethe na andũ othe a kaunti ya Mũrang'a arĩa mokire nĩ ũndũ wa mathiko ma my brother kuhĩrĩria haha nigetha nake Sambu oke atũhũre mbica na mwĩhĩkahĩke tondũ atungatĩri nĩ moka andũ a kaunti hiũhai tondũ atungatĩri maingĩra tũtiĩhota kũhũrwo Kang'ethe na Elizabeth na acio angĩ othe mũke makorwo matirĩ hakuhĩ andũ arĩa gwitũ mũciĩ maitũ na mũthe na ciana citũ na ciana ciakwa kome haha mũke andũ a county nĩ twamuona ũkai please ũkai nginya haha mũtikagwo mũkĩmaka andũ a county arĩa mararutithanagia wĩra kana arĩa marutithanagia wĩra na abokore nĩ wa mũciĩ Sam itekera kũmenukia aya nĩ aciari akwa my father in law na my mother in law na my brothers and sisters in law nĩo me haha koguo twahũrwo ĩno tũkũhũrĩra andũ a county tondũ atungatĩri nĩ moka karibuni sana andũ a county nĩ moke andũ a county ũkai andũ a county ũranĩrio hamwe na twana tũtũ twakwa tũtũ nĩ twana twakwa ũkai haha mbere Njoki na Thuku katika my second born daughter na my last born son wow mahũrĩre igũrũ wega acio nĩ andũ a kũrĩa Mũrang'a county nĩ andũ a bata nĩ andũ ega mũno makĩria nĩ metikĩrĩte gũkorwo makĩrehe mũtumia ũcio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ njuge Ngai witũ amarathime na ameke wega ndĩrenda we moko maku na igũrũ atungatĩri nĩ makinya no tũrĩa ndĩmwĩrire agũtĩo nĩ matĩo githĩ ndikũmwĩrĩte ũguo ndĩrenda woe moko maku na igũrũ
uhure ruhiru wega tiguo abo iguo kwa kweki uguo oiki uguo igwe kana aya hena ndutaro na kamera moko meri ndutaro moko meri itoki uguo itoki uguo riu uguo ndera tuhore papa tiguo 1 2 3 20 wonderful na rindi kwenda kuria matha matungatiri na tondu ni marikia gukinya ni kwenda kumanengera microphone ino nigetha nao matutware na njira njega tore magutongorio ni roho wa Ngai na maundu macio ni magukoro makiri mega. Holy Spirit, karibu sana mchungaji. God is good and all the time, and that is ukiro ro shughuli ganitie nake rona hana Ngai tekira iturugame na iguru nigetha twakigo konari ituria muthenya wa muthi ina rwimbo ti thero twi murata utahana tare yake ti thero twi murata utahana tare yake Ngai witũ nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho na tũgũtĩe mũno Ngai witũ makĩria nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha na ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo na makĩria ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Thengio nĩ gũtũtua matigari maku mũthenya wa ũmũthĩ na thengio nĩ tondũ wa gũtũgomania haha Mwathani wĩna ũrĩa Mwathani ũtũharĩrĩirie maita maya tũkĩte kugĩra ũhoro Mwathani Ngai witũ ũrĩkĩtie kuoya Peter Mwathani no mũhurũkĩtie tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku Ngai witũ twĩta ndungata ciaku wĩtĩkĩre gũtũhũthĩra Mwathani ona kiugo kĩrĩa ũtũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ kĩarĩria ngoro citũ twaneana service ĩno moko-inĩ maku Mwathani ũmĩrĩrie family no meke wega maũndũ mothe tũngĩka Mwathani magocithie rĩtwa rĩaku na haha Mwathani tũrĩ Mwathani wĩtĩkĩre kũhatharia Ngai witũ na makĩria ũkĩa no tuohere mehia maitũ nĩgetha ithuothe tũhote gũkuhĩrĩria na tũhote kũrathimwo nĩwe nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Mwana Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tĩkĩrai gũikara thĩ kahinda-inĩ gaka twĩtũra twĩtaga Bethlehem kanitha-inĩ witũ wa ICK witũ
na nĩ ngwĩta chairman wa kamarũgamĩrĩre chairman wa itũra ngetha tũnyitie ũgeni. Okay, mũrega rĩngĩ ngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Bethlehem nĩguo twĩtaga on behalf of chairman witũ mũtungatĩri tondũ ndarĩ ho na magongona mothe no tũgũthiĩ namo na mbere nĩguo mũiganĩire na maũndũ marĩa mothe megũthiĩ na mbere ngwĩciria Ngai nĩgũtwĩka wega na mwathani Thank you, Chairman witũ wa kama. Rekei tũthomerwo thaburi. Twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ ithuothe nĩgetha tũthome thaburi. Nĩtũgũthoma thaburi ya 39 Psalms 39. Ndoigire atĩrĩ, nĩngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ. Kanua gakwa nĩngũkoha na mũkwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ mbere yakwa. Ngĩikara ta mũndũ ũtangĩhota kwaria, ngekirĩra ki, ngarega kuga ũndũ ona ũrĩ mwega. Naruo ruo rwakwa rũkĩarahũka, ngoro yakwa ĩgĩkĩhĩahĩa thĩinĩ wakwa, o hĩndĩ ĩyo ndethikĩrĩte. Mwaki ũgĩgĩakana, ngĩkĩaria kiuga atĩrĩ na rũrĩmĩ rwakwa, Jehova, menyithia ithirĩro rĩakwa ũrĩa rĩtariĩ, menya matukũ marĩa ngereirwo ũrĩa maigana. Menya atĩ ndĩ wa muoyo mũnyinyi. Matukũ makwa-rĩ, ũmaigananĩtie na marata marĩa maratagwo. Ũkũrũ wakwa ti ta kĩndũ harĩ we. Ti-itherũ mũndũ o wothe ona rĩrĩa ekinyĩire no kĩndũ kĩa mana. Mũndũ ona ũrĩkũ atũraga o acangacangaga tarĩ kĩruru. Mĩhang'o ĩrĩa matũraga nayo no ya tũhũ. Mũndũ eyombũthagĩrĩra indo na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Na rĩu Mwathani, ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩrĩ o harĩ we. Ndeithũra harĩ mehia makwa mothe, ndũkandue kĩmene kĩa mũndũ ũrĩa kĩrimũ. Ndaikaraga itekwaria, ngarega gũtumũra kanua, nĩ ũndũ maũndũ macio nĩwe wamekĩte. Njehereria iturutu rĩaku, mbara ya guoko gwaku nĩ ngũninwo nĩyo. We waitĩka gũtara mũndũ ũkĩmũrũithagia nĩ ũndũ wa waganu wake, ũninũkagĩrĩria ũthaka wake ta ũrĩtwo nĩ mũthwa. Ti-itherũ mũndũ o wothe no kĩndũ kĩa mana. Igua kũhoya gwakwa Jehova, ũthikĩrĩrie ngĩgũkaĩra. Ndũgakire ngĩrĩraga maithori, amu niĩ ndĩ mũgeni gwaku. Ndĩ o mũrarĩrĩri o ta ũrĩa maithe makwa mothe matariĩ. No kĩndige nĩguo njoke kũigua wega, itanathama gũkũ njage gũkorwo ho rĩngĩ. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru, ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Nĩ wega twĩtĩkĩre gũikara thĩ. Nĩ tũthomerwo mathomo maitũ merĩ. Mwathani agocwo. Tũgũthoma ithomo rĩtũ rĩa mbere kuma Koherethu mũrango wa 9. Twanjĩrĩrie hau mũhari wa 1.
nginya wa 12 nĩ tũthome atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ ndamecũranagia na ngoro yakwa na ngamabara mũno mothe atĩ andũ arĩa thingu na arĩa ogĩ o hamwe na mawĩra mao na ũhoro wao wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ona kũngĩkorwo nĩ kwenda kana kũmena-rĩ mũndũ ndarĩ ũndũ oĩ ũhoro-inĩ ũcio maũndũ mothe marĩ o mbere yao na rĩrĩ maũndũ mothe makoraga andũ othe o ũndũ ũmwe andũ othe arĩa athingu ona arĩa aganu mathiraga o ũndũ ũmwe ona ũrĩa mwega na ũrĩa mũtheru ona ũrĩa ũtarĩ mũtheru na ũrĩa ũrutaga igongona ona ũrĩa ũtarutaga o ta ũrĩa mũndũ mwega atariĩ-rĩ ũguo noguo ũrĩa mwĩhia onake atariĩ ũrĩa ũnyuaga muma no ta ũrĩa wĩtigagĩra kũnyua maũndũ mothe marĩa mekagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa-rĩ ũru wamo nĩ ũyũ atĩ othe mathiraga o ũndũ ũmwe ti-itherũ ngoro cia ciana cia Adamu ciũrĩtwo nĩ waganu na ũgũrũki ũkagĩa ngoro-inĩ ciacio rĩrĩa imuoyo na thutha-inĩ ikaya gũthiĩ kũrĩ arĩa akuũ ũhoro wa mũndũ ũrĩa wĩ thiritũ-inĩ ya arĩa marĩ muoyo-rĩ mwĩhoko wĩho nĩgũkorwo nĩ kaba ngui ĩrĩa ĩrĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ nĩ ũndũ arĩa me muoyo no moĩ atĩ nĩ magakua na arĩa makuĩte-rĩ matirĩ ũndũ moĩ na matirĩ kĩndũ ona kĩ magacoka kuona gĩa ũtungati wao nĩgũkorwo kĩririkano kĩao nĩ kĩriganĩru biũ naguo wendani wao na rũmena ona ũiru nĩ kũũra ciũrĩte biũ na matirĩ igai ona rĩrĩkũ magacoka kũgaya tene na tene rĩa maũndũ marĩa mothe mekagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa wĩthiĩre ũkerĩre irio ciaku ũkenete na ũnyue ndibei yaku ũcanjamũkĩte ngoro nĩ ũndũ Ngai nĩarĩkĩtie gwĩtĩkĩra mawĩra maku rekaga nguo ciaku cierũhe hĩndĩ ciothe na ndũkanage kwĩhaka maguta mũtwe ona atĩa mũtumia ũcio mwendaine nake tũraniei nake na gĩkeno matukũ mothe ma muoyo waku wa tũhũ marĩa Ngai akũhete gũkũ thĩ kwaraga riũa o macio mothe ma tũhũ amu gwĩka ũguo nĩkuo igai rĩaku rĩrĩa ũgaĩirwo muoyo-inĩ waku ona mĩtungumanĩrie ĩrĩa wĩtungumanagia gũkũ thĩ kwaraga riũa o ũrĩa ũrĩona wa gwĩka na guoko gwaku-rĩ wĩke na kĩo nĩ ũndũ kũrĩa ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo gũtirĩ rĩciria kana ũmenyi ona kana ũũgĩ ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa-rĩ gĩcoka ngĩona atĩ andũ arĩa mahotanaga kĩhĩtahĩtano-inĩ ti arĩa marĩ na ihenya ona arĩa mahotanaga mbara-inĩ-rĩ ti arĩa marĩ na hinya ona arĩa monaga irio ti arĩa ogĩ ona kana ũtonga ũgatuĩka wa andũ arĩa mamenyete wega maũndũ ona kana gĩtĩo gĩgatuĩka kĩa arĩa ogĩ no nĩ gĩkuũ na mũtino ikinyagĩrĩra andũ othe nĩgũkorwo mũndũ onake ndoĩ ihinda rĩake o ta ũrĩa ciũngũ inyitagwo na mũtego mũũru na ta ũrĩa nyoni inyitagwo na gĩkerenge ũguo noguo ciana cia Adamu inyitagwo hĩndĩ ĩrĩ njũru o rĩrĩa yacikinyĩrĩra na kĩguũ gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai Mwathani arogoco ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 14 kwambia 13 nginya 15 Revelation 14 verse 13 to 15 Gicoka ngĩigua mũgambo waima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ gũkena-rĩ nĩ arĩa akuũ
aria marĩkoragwo makuĩte nĩ thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Nake Roho akiuga nĩguo mahurũke matigane na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩ marĩ marũmagĩrĩra nao marĩa maneka. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, kwĩna itu rĩtheru, na itu rĩu ngĩona rĩikarĩire ahana ta mũriũ wa mũndũ, ena thũmbĩ ya thahabu mũtwe, na guoko ena rũhiũ rũgĩ rwa igetha. Na mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekaru akĩanĩrĩra ũcio waikarĩire itu na mũgambo mũnene akĩmwĩra, ikia rũhiũ rwaku ũgethe, tondũ ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu, amu irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kuuma. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Wega, twathomero mathomo wega. Rĩa mangĩhota kũrũgama tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo. Niĩ nĩngenaga mũno, niĩ nĩngenaga mũno. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage. Nĩngwenda Ngai ũmenyage. Tĩkĩrai kũrũgama na igũrũ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage. Nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũngĩthenya hinya waku ndingĩtindaga thakamwe. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Tũkĩrĩ gũikara thĩ tũthomerwo rũgano. Ũndũ wa rũgano. Mwathani agocwo. Kama rĩtwa rĩtagwo Mwai wa Mbũgua, na mũtigairĩ ndĩmwĩtaga baba. Na nĩtũgũthoma rũgano rwake na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Gũciarwo. Mũtigairĩ Peter Wainaina Mwai aciarĩirwo mweri 22 mweri wa 11 mwaka-inĩ wa 1962 itũũra-inĩ rĩa Tũũrĩtũ, Kiambu County. Nĩ aciari ake nĩo mũtigairĩ John Mwai na Teresia Njoki mwana wa gatatũ. Maciaranĩirwo na Mbũgua, Kĩng'iri, Wambũi, Wangũi, Heneri, Waithĩra, Kĩariĩ, Gathairũ, Wanjikũ na Njeri. Gĩthomo. Mũtigairĩ Peter Wainaina Mwai ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Riara Primary
primary school mwaka-inĩ wa 1970 na agĩka kĩgerio gĩake gĩa CPE mwaka-inĩ wa 1977 na thutha ũcio nĩ aingĩrire cukuru-inĩ wa Riara secondary mwaka-inĩ wa 1978 kũrĩa athomire nginya akĩrĩkia kũrua. Mũtigairĩ Peter Wainaina nĩ aruire mwaka-inĩ wa 1977 wĩra. Arĩkia gĩthomo nĩ anjĩrĩirie wĩra wa biacara ta kũrĩma, kwendia mandathi na kwendia nyama, o iria arendagia kinya kũhurũka gwake kanitha. Mũtigairĩ Peter Wainaina nĩ eyũgĩire kĩrĩra na akĩbatithio kanitha-inĩ wa Riara Catholic Church mwaka-inĩ wa 1974. Thutha-inĩ ũcio nĩ athamĩire kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Tũritũ mwaka-inĩ wa 2010 na akĩamũkĩrwo nĩ mũtungatĩri Peter Mbũgua Kagĩki kũhikania. Mũtigairĩ nĩ mendanire na mwendwa wake wa mbere Veronica Nyambura mwaka-inĩ wa 1989 na magatanahĩrwo na ciana ithatũ, na nĩo Hannah Wanjikũ, Grace Njoki na Lucy Joyce Wambui. Thutha ũcio nĩ mendanire na mwendwa wake wa kerĩ, na nĩwe Mary Gathũia mwaka-inĩ wa 2007 magĩtanahĩrwo na ciana igĩrĩ, na nĩcio Tiffany Muthoni na Bethany Mwai Ndwari. Mũtigairĩ nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ gwa kahinda na nĩ akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ mwanya mwanya ta Nazareth Hospital, Kĩrĩa-inĩ, Mũrang'a na Kiambu Level 5. Kũrĩ mweri 11 wa ĩna mwaka-inĩ wa 2023 nĩ ehĩirwo nĩ mwĩrĩ na akĩhurũkio nĩ Mwathani. Arahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 61, atiga atumia ake erĩ na ciana 5 na tũguka 4. Nĩ Mwathani watũheire baba Peter Wainaina Moi, nowe wamũgĩra, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩ tũrakwendete mũno Peter Wainaina, no Mwathani arakwenda makĩria. Hurũka thayũ. Rekei tũrũgame na igũrũ tongorie nyĩmbo igĩrĩ njega tũgoce Ngai nacio nĩgetha tũthiĩ na mbere. Onei nĩ wendo taria atĩa Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai.
acio mekwendaga gũka kũina acio mekũinaga moke tukaingata okai mbere moke okai Kamate. Norio que hoy mete ataque, okay. Mejor si yo que no es de tereire. Kamate no es de tereire. Es obvio un ataque. Mrehei Norio kureta kuina ate kuigesha ini makina ni okay na mumenye twaruga ndigongo na tumweterere aini Aya. Uko niaga. Eho ciongi no aya urioki nikindameta hari ungi eno ginau hari ungi wikareide Mira agua. Muy cabeza de cara, moquete. Moquete cara, no va bien. No tiene cristiano. Vamos a ver. Na mo cristiano está como muy bien adu. Ale ega. Brega. Brega. Ai, como te é? Vai água. Agora é guai. Vai aí, tô. Não. Oi. Olha, cai. Olha, cai. Olha, cai. Ah, eu tô ali. Ai, cai. Agua. Venga, cariño, vamos. Venga, acá. Você igual, é agua, você igual. Venga, aí. Morning, Washa. Praise God. God is good. And all the time. Jita go Joseph Geshoi Kabushi. They moraku, they you are joy. What is that? What is Washa? Gayere Bego, Dere Taibi, Ili Yaku, Motoyo Akuade, Mohoke, Lamotugatire, Oyo Gihota. You know you are compulsory. Please praise God all the time. Baba Mahali, Nini I love God. Nina Jesu Toyo Gomono. Jesu Negato Natuoze. Niatuete Nagoro. Now Magimutekia. Baba Nina
nakupenda, asante sana baba mwokozi wangu, kwani mimi sana kusema wewe wangu na mimi wako katika maisha yangu baba, nisaidie baba. Walekia naja kuhendie kodi engineer wa electronic senior professor natuwacha kwa also go imetaka nuka na ndoka kuna dadi kwa heri bye bye neto kona rigi todo ariri ona mweteke tieri ma atora moyo mwana ya waso Diwani. Sikirai. No ine report what? Kana tiguo. Nitukureketie. Rĩu tũrũgame citũ igĩrĩ itinathira ngarama ihũrwo na ini moke haha mbere no ti acio nĩ marĩkie ciao arĩa mangĩhota kũrũgama rũgama ina igũrũ. Wathani aroheo goci. Haleluya. Gũkũ gũtirĩ na kĩeha. Ĩno cio ngĩnjeheria kĩeha. Nĩ ihinda rĩa kũinĩra Ngai. Tondũ Ngai no arĩa maikĩte atĩa? Me muoyo. Amina. Amina. Jehova mwana nĩ kũmũkemereria. Ũrĩa watigane Thank you.
nĩ wega nĩ ũndũ wa hau twakinya ndiũ kana twĩna tribute twĩna cio gaka nĩ kahinda kega ga gũcithoma mwĩna cio aya kuhĩrĩriai haha na tribute kuhĩrĩrie Going back was only the beginning, and the year gone by, and life like the Sierra River that so much nurtured us from childhood, out even this now. On and on, brother, you held such a dear in our hearts. In your passing away now, we go down memory lane. Since from childhood, we were going down memory lane. A long safari traveled by Jerry times, together we of the same womb of our mother, and growing and singing together with butterflies and birds in the air. Going back was only the beginning, yet you now fled, brother, blood and that warmth of your heart, and caring tenderness and that business gifts that God gave you so free. Going back was only the beginning, so then this hour, as we mourn you, we, with things so fallen apart, we find a lasting love that forever lingers in our heart. Going back was only the beginning. We shall be lingering on old family albums and burn back to life old memories of a face that won't fade away. Kwaheri, brother. Kwaheri, so long, so long. Going back was only the beginning, brother, from your sisters and brothers. Thank you. Our Father, we loved you so dearly and brought you so much happiness to the heavy hearts you touched. My father was always kind, caring, understanding toward people. And if help was ever needed, then it came so freely from him. He was a blessing from God, gift to everyone we come across with, and we brought so much joy to us. My lovely dad, we will miss you so much. You will forever remain in our heart. Rest in peace, Dad. Dear Dad, what moves through me Dear Dad, what moves through me? A silent, a quiet sadness, a longing you more one day. The more world and more touch. I may not understand why you left this one so soon. Why you left before saying goodbye. I remember you buying this for me at Kamedi supermarket, not knowing I will never see you again. You told me to study hard and be a professor. I was not knowing that not knowing that it would be the last spending time with you. May God give you peace in eternal heaven. You will always live in our hearts forever. Nĩ wega nĩ ũndũ wa hau twakinya cokeria mũtungatĩri nĩgetha twarithie na mbere.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndiye shoki muriganĩtie. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte. Nĩ tũinĩirwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twaigua tribute. Nĩ tũthomete mathomo. Na rĩu tũkinyĩte hau tũkinyĩte. Thĩinĩ wa program ũguo nĩ mwamĩona. No inyuĩ mũrandĩkĩte kanitha yoya gũtirĩ mĩario no mũkĩandĩkĩte. Na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ makĩarĩtie ũrĩa gũtongoragia. Na kũrehe hau ũkire. Na rĩu waria rĩngĩ ũkumagario nginya harĩa bara. Wanegena rĩngĩ. Ingĩkũiga high table. Nĩũrenda kwaria? Nĩũrenda kwaria? Hĩndĩ yaku nĩũrenda tũng'eng'ane? Nĩũrenda tũng'eng'ane? Ngai nake. Dawa yake ĩriko. Koguo tũkuaga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ tũkĩte na thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Na nĩ wega tũtĩe ũyũ ũrĩkĩtie gũkoma. Na ũrĩa ndekũhota gũtĩĩa ta ũyũ arĩa angĩ megũkĩte gũthũkathũkia. Tũtirĩ na thĩna no tũmaimare nginya na harĩa kĩanda twarĩkia igongona nĩ megũcoka. Kana magĩthiĩ ũguo. Koguo nĩkĩĩ tũtĩe igongona. Twĩ igongona-inĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaikara na twaiga tũkĩte twĩkarĩte ũguo. Tũkĩte twĩ kanitha. Na hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra kanitha ndona nginya kũrĩ andũ mena ngũbia. Na twĩ kanitha-inĩ. Hau ti hega. Athuri arĩa othe mena ngũbia na twĩ kanitha. Rutai ngũbia ndamũthaitha. Tũhe kanitha kĩgongona gĩtĩo. Nĩguo tumagarie Mr. Wainaina. Na nĩguo agĩthiĩ ũhoro. Na arĩa magĩũkire mena ikeno ciao. O kũrĩa makiumire. Reke matiga gũtũthũkĩria igongona. Na rĩakinya nĩ gũthũkanĩria. Ona ithuĩ tũtigũthiĩte kũrĩa megũkenagĩra gũthũkia. Koguo itĩo nĩ iheanwo. Na ũrĩa ũkũigua ndekũhota ũguo. Na nĩkĩo gũkoragwo na athuri a kanitha. Nĩ ndĩramaka mũno kũrĩ athuri a kanitha na kũrĩ andũ marathũkia igongona. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kumagario makaigwo na harĩa nja. Angĩrĩ kũrĩa kũngĩ twatũraga. Mũndũ athũkia agĩgakinyio na harĩa akoragwo ahinyahingĩtwo. Koguo na me mũnyaka mũno. Nĩ ndĩratongoria. Angĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mangĩamenya gũtikagwo ũguo magongona-inĩ. No reke tũtige hau. Gwĩ cibũ gũkũ itũra rĩrĩ service ĩno. Kwĩna cibũ? Kwĩna mũthuri wa itũra? Kwĩnake? Mheshimiwa ndĩramũona ta ndĩangĩkĩrĩ na gũkũ. Koguo gũkũ gũtikĩrĩ andũ acio. Nĩ tũgĩthiĩ ona mbere. Kahinda gaka thĩinĩ wa service ĩno. Twĩna ageni matũcereire arĩa tũtathomaga nao. Twĩna Chidikoni witũ wa kuma Diocese of Mount Kenya Central. Twĩnake Emerita. Na nĩ tũrakĩgoca Ngai nĩ gũkorwo hamwe nake. Twĩna mũtungatĩri. Nake kumĩtwo ĩrĩa ĩyo. Na lay leaders aitũ. Arĩa mokĩte gũka kũnyitanĩra hamwe na famĩlĩ ĩno. Koguo famĩlĩ ĩno na igongona rĩrĩa Mr. Wainaina nĩ rĩtĩĩku. Twĩna atungatĩri angĩ. Ndikwenda kuga gĩthomo no nĩ ngũkiuga na njuga mũkũrino. O kwĩna atungatĩri angĩ thengio. Ũkai tũmwe kamwe kaũthaike mwemo please. Kai atungatĩri arĩa tũkĩte. Tũkĩte o mũndũ akunyĩtio. Hallelujah. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Nagore Fredi wa Kori gwakwa nĩ mũkĩra ũyũ. Mũthuri ũyũ twarĩ thukuru nake na ndĩrona ma classmate me gũkũ. Classmate oya guoko igũrũ. Harĩa ũrĩ nĩ ndĩramuona mwĩ gũkũ. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũka gwĩtana. Nĩ hunjagia mwena wa Mwĩki. Tena ndĩrahunjagia gũkũ andũ aingĩ matiũĩ. No ndĩ na kanitha Mwĩki.
mwena ucio niguo ri uhunjagia na Ngai ni mwega. Na mutungatiri ni ndona wi wa mwanya muno ni tondu ti kuingi andu marikogonicaga andu a kiroho ni matigagwo na kuunja, no we Ngai akurathime ni mutugo ucio urathie naguo. Ona kabrekiru ni turacemania na magaturikogonici ni tondu kuri ona ng'ondu turahunjiria thini wa ikaro giki, na ni turamera njira iria njega no ya mwathani tu, no ya matuini mangi mothe ni makumunina. Na inyui mwana mwatuconorithia thini wa itura, tarekei ndimwire o toguo mwaigua cindano yanyu iriko, ti muhunjia ukumutheca, no Ngai ni arona mitugo iria mureka. Umuthi mwagĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria kũharĩria mũthenya wanyu ũgĩgakinya ta wa Wainaina. Gũtirĩ mũndũ ũgũtũra thĩ ĩno, koguo ũkĩmenya na ũtaũkwo gũtirĩ ũgũtũra thĩ ĩno, wĩnyihie na wende andũ na ũtuĩke wa mĩtugo mĩega. Nĩ tondũ haha ndirona mũgũrũki ona ũmwe, nĩ andũ maroya maikroboni, angĩ marĩ ini makiunagwo nĩ ngoma magĩthengio wega-inĩ wa Ngai. Mũrerwo mũcokerere Ngai na mĩtũrĩre yanyu nĩ ĩgũcenjia. Ngai amũrathime. KAU ũthi ngari-inĩ yaku ona rua please. KAU ndinamenya icio ingĩ anga 617 something. Tafadhali. Ole. Bwana asifiwe. Amari toma kwa njĩtagwo Pastor Isaia na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wako. Bwana asifiwe. Wa mbere nĩ rambirambi ciakwa ngũrehe itũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa mũhunjia mbũrũ nĩ tondũ nĩ my son. Bwana asifiwe. Hunjagĩria kũrĩa Rĩabai nake akahunjĩria itũra rĩrĩ na kanitha wa Rehoboth House of Holy Spirit. Bwana asifiwe. Tukiuge Ngai nĩ mwathani nekaga o ũndũ wothe ena gĩtũmi. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ, mwathani aroheo goci, ona we ũrenda gũthũkia igongona rĩne thũkie biũ tondũ noguo ũrenda ũrona wĩkĩte wega. Amina. Wĩigua nĩ ũgũthũkia ũrenda gũthũkia, no kĩũria kĩrĩa tũragia na nĩkĩnaga nĩ kanitha ũyũ witũ ũrĩa ũragia ũkahobanĩrio ũhana atĩa. Rĩu handũ hau ũkahobanĩrio ũhana atĩa toria niĩ ngahobanĩrio ũhana atĩa. Wenda gũthũkia igongona rĩene tondũ nĩ mĩtugo yaku, no mũndũ wothe nĩ ũrĩ mũthia. Ngai wa mwatũrathime na twĩke wega, koguo endwo-inĩ Ngai na amũmĩrĩrie ngoro cianyu. Ndikwaria mũno. Haleluya. Haleluya. Ngai ũguo. Ngai ũguo inyuothe. Niĩ hama rĩtwa makwa njĩtagwo Peter Mbũgua, ndĩ mũhonoku nĩ nyendete mwathani na ndungataga na kanitha wa African Israel ũkoragwo kũrĩa mwena wa Runda, na nĩ nyendete mwathani. Na rĩu mwĩ gũkũ nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni tondũ gũkũ nĩ gwitũ, mwana ũyũ ũhurũkĩte niĩ ndĩ baba wao. Ũguo ndĩ haha ndĩ mũciĩ na nĩ njoketie ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mũkĩte, na nĩ thengiũ mũno ndungata ya Ngai tondũ wa gũtũhe kahinda kau tũkahota kũgeithia andũ ona tũkaria kiugo tondũ nĩ kũndũ kũingĩ mũno tũtonaga handũ ha kwarĩria. Thengiũ mũno. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Ndona mũthuri wa kanitha Grace wa mũtũrana ũko kwĩ mũthuri wa kanitha haha gĩtĩ. Grace wa mũtũrana ya kono rũgamĩte na kũu na mũthuri wa kanitha. Mwathani agũcwo akorwo nĩ gũkũnjoera ũguo cokia thutha na he mbere tũgeithanie. Very nice. Nyuma wa rĩngĩ nĩ niĩ nyuma na igongona rĩ ta MC ndaririkana ndikugĩte marĩtwa makwa, njĩtagwo Pastor John Fem Kariuki kana MC wa nguvu, ngoragwo kũrĩa mwena wa Kariobangi. Mwathani arogocwo rĩrĩa mũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Pastor Karanja, umĩte itũra rĩrĩa rĩa Ndumberi, ndungataga na kĩgongona gĩtagwo Rehoboth of Mercy Israeli Church. You are much welcome there. God bless you. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Reverend Paul, hunjagia na kanitha wĩtagwo New Foundation Fellowship Church. Gũkũ nĩkuo mũciĩ njiarĩirwo, no hunjagia mwena wa Kabiti o kũrĩa mwena-inĩ wa Mũrang'a. Rĩu itũ akĩmũrathime na amũhe thayũ gũkũ ndĩndĩrĩ o mũciĩ, nyũmba itũ Ngai witũ amũhe thayũ na mwĩhe hinya. Thank you mchungaji. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Pastor wa Mwere, na hunjagia na kanitha wa Local International Community Church, na nĩ nyenda Jesu njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa gũka kũgwatanĩra hamwe. Nĩ wega mũtungatĩri.
Bwana apewe sifa. Ikayogo. Kitagwo Pastor Elijah Mburu. Tugetagana kanitha wa Rehobothu. Tukabĩtwo nĩ aroti. Haha tũritũ. Kayafa. Bwana apewe sifa. Kawite hogoci. Na nĩhingĩtie kijo. Bwana apewe sifa. Kawite hogoci. Gũkĩte gũcaka nĩ tondũ wa Njoki na mũthuri wake, ciana ciakwa kĩroho na Ngai amũrathime. Tikwaria maũndũ maingĩ tondũ ingĩ nĩ tũhĩtagia twaheo ha kũgeithania, tũgathiĩ rĩngĩ na mũtaratara ũrĩa tũtekwĩrĩtwo. Ngai akũrathime mũtungata. Thank you. Rathimo itungata cia Ngai harĩ ũngĩ. Mwathani agocwo. Mũndũ wothe ũranyona nĩ angeithie tu nĩ wendo wa Mwathani. Nĩ wega mũno nĩ tondũ niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha kũrĩa Gathanga Peva Church na nĩkuo ndungataga. Ũguo nĩ ndaigua gũkena na gũcanjamũka nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũyũ watũhe kahinda, nĩ tondũ nĩ kũndũ kũingĩ twanathiĩ na tũkaimwo handũ, no gĩkĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno tondũ gũkũ nĩ kwa mũrũ wa ithe witũ, na harĩ niĩ no ndĩmwĩtire mũrũ wa baba. Ũguo nĩ ngenete nĩ gũka kwanyu na gũtũnyita rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rwa kũmanĩrĩria. Ithuothe tũrĩ o rũgendo-inĩ rũrĩkũ? Tũrĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai wa mũrathime. Thank you, thank you. Athuri a kanitha a Emmanuel Church, tũrĩ rũgamai mũgeithanio gũmũtuĩkwo arĩ inyuĩ. Athuri a kanitha mũthuri wa kanitha. Thank you very much. Ndĩna anake akwĩrĩ haha na noko nĩ athuri. Ngai. Kile mbele mĩnene ũkai. Ngai atoya mũrĩ atoya. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Haha rĩtwa njĩtagwo Matthew Ngaruiya wa Njaũ. Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Na ngũkinyia hau ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Zachary Bishi. Nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai yatungata gũkũ tũritũ nĩ evangelist. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Thank you. Nake ũyũ nĩ mũrutwa arathoma kũrĩa St. Timothy Kagira na gĩũkĩte nĩ tondũ akĩrutĩra ũtungata wa wĩra wa Ngai. Thank you. No the near to no show, but I don't want to get this. Okay, we go to the military. Okay, can you go? Ngoja leo ile taka ile meteo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you. Marĩtwa nĩ Arisinya Tũramũcĩrĩ na nĩ ngocaga Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia na makĩria nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tumĩte mwena kana nyumĩte mwena wa Mũrang'a gĩtungata ndĩtariĩ Rinda rungu rwa Lurondin mũtungatĩri wakwa, na tũkĩte gũkũ nĩ tondũ mũirĩtu ũmwe wa gĩikana kana sister ya ũhurũkĩte ũmwe ahikĩte gwitũ. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩkĩo tũkĩte na nĩgetha tũgĩcakae hamwe na family ĩno. God bless you. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njĩtagwo Nancy Wangari wa George na ndungataga Kĩrĩa-inĩ Parish, kũndũ tũtungataga na mũndũ gwĩtwo Waithĩra wa Mwai kana Mama Stella. Koragwo arĩ mũcirika witũ kũu na nĩkĩo tũkire kũmũrehe nĩgetha tũmũteithie tumagarie Wainaina. Tũkĩũragia atĩrĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũraumagarania no gwakinya nĩ gũtũngwo rĩ na kũrĩa tũgatũngwo nũ. Mwathani arogocwo. God is good and all the time. Marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Mũgai wa Kĩru na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngoragwo kanitha wa ACK Manuel Zurito. Thank you.
Fikaswade ndio igwetu ehatwa ikarite na de ngiria turia kanitha uko hau Fikaswade no atulito gego nioke haha mbere wacio ni agoro muno kanitha-ini witu. Thank you, ni agoro muno thini wa kanitha gaitu ukamutugate radi saba tirite ugoro uyu akiaria wario ni archdeacon maundu ni mathira no kugucio Mwathani arogocwo ngai uguo mwathani arogocwo nditagwo Paul Karori ndiragoca mwathani tondu wa kuhonokia na makiria kanjiguira thaka ikirigiro kia moyo ngata parish ya kuria kiria-ini twina mutungatiri witagwo Reverend JP Rudin kuria tutari nake kwa ihinda ri tondu thabari kuria tungatiria kuria gwitu marathi Israel muthenya wa umuthi na kiri umwe wao agitutuma tuke tumurugamirira na leaders na archdeacon uyu twinake retired amwe na Kristiano aria tukite nao ni aingi tukirehe mama Stella ya tuthomaga nake kuria Rurie ni ndungata njega na ni ndungata etungataga muno makiria nikio urona twi haha nigetha tuke turugame nake mahinda matigitwo ni brother yake tukamera ngai ona riu ndokiriirie giti no aikarire giti giake Peter ni kuhuruka hurukite na igwe turio njira tumumite twa Kristiano twi guku twiyurie kana ni tukuhiriirie mwathani twiyurie twitanitio na mwathani atia tondu ucio no guo wa bata ngai amwike wega na amwikire hinya muno family. Thank you. Riu twakinyia hau tandika ithaga itu gathianika order ni thirikari ingi tungiuma hau acio othe maria archdeacon aria tandä kuma archdeacon tukaragwo na ngathä ingä ĩrĩa ĩngĩthiaga no ya mũbishopu na njuge matĩko maya ma Wainaina nĩ moke biũ na nĩ mokĩtwo nĩ athuri a kanitha magoko nĩ evangelist magoko nĩ leaders magoko nĩ atungatĩri a kuma kanitha tiganĩte nyaũndũ ĩtugaga ngari ĩrarĩ na andũ aingĩ na mũkũri nĩ ũmwe mũthĩti ũmwe wĩho nĩmarakiona tũrĩ aingĩ ũkona igongona rĩa Wainaina nĩ rĩbange wega koguo ndĩrenda kũhe archdeacon arehe na kĩrathi ciake na cia kũrĩa na kũrĩa imĩte na twencourage na kiugo kĩmwe twarĩkie ũguo tũthi hau hangĩ. Thank you archdeacon na rĩu niĩ ndingĩrũgama. Thank you, Vicar in Church. Tukimuhurira karuhi. Na Vicar very interesting. Kiriga kuona Vicar akuga tore Jesu augire rekei ehia moke kurinyi tigai kumagi. Ocio nenda wona practically na nĩ ndona ahorera ohoragĩria ũguo tũrĩa kũhoragĩria. God is good. Tukite guku Emmanuel na kanitha ũyũ wa Emmanueli nĩ mũĩ Emmanueli nĩ weũ God with na nĩ ndamwona rĩrĩa tũkinyire twamũkĩrwo wega God is here twaheyo gacai na no twakĩona worship ĩrĩa yuma haha God was there kana mutina meigua ndaigua kĩgoco kĩu Ngai arĩ hamwe na ithuĩ njĩtagwo Emeritus Archdeacon Samuel Njoroge wa Mutahi ũguo nĩ kuga retired rĩu ndĩrathiĩ gũkuhĩrĩria 70 nĩgetha ngĩheagwo tũmbeca tũrĩa tũheagwo akũrũ no ndigĩkinyĩte hau na nĩngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia ahonokirie ndĩ mũndũ mwĩthĩ 1974 na njũkĩte gũkũ nĩ tondũ sister ya ũyũ ũkomete wa Stella nĩ ndagĩtarĩ nĩ surgeon tũkĩrũgame harĩa wahota gũkorwo andũ matikũĩ mũtikamũhũthie ũcio nĩ ndagĩtarĩ ũcio nĩ akũmenya ũrĩa angĩgũthondeka mwĩrĩ waku agagũkomia harĩa agatema harĩa hatarĩ hega appendix ĩkaohera nĩ mũrata witũ na nĩ korwo kanitha-inĩ gaitũ na nĩ tũmwendete mũno hamwe na family yake
tondu ucio rekei andu maturagie wendo tondu wendo wonekanaga ni gutungatana. God is good all the time. Thika niĩ ndingĩenda kũgweta ciugo no njuge o kaũndũ kanini. Ngai augire rekei tũmbe mũndũ hana ta kĩ na agĩa na opinion ĩyo nĩ athondekire mũndũ aumĩte kũrĩ ndoro. Gathuri ugai tũrĩ ndoro, tũrĩ ndoro yũmbĩtwo. God is good. Mũthuri nĩ ndoro yũmbĩtwo na yombwo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ nĩho mbegũ ĩhandagwo na nĩho yumaga ĩkamera. God is good. Heagai athuri gĩtĩo tondũ nĩho mbegũ yumaga. Ta mahũrĩre irũhĩ. Hatarĩ tĩri mbegũ ndĩngĩka atĩa? Ndĩngĩkũra, mbegũ ndĩngĩkũra. Nĩkĩo ũkona makorobia me hau tondũ hena tĩri ũrĩa Ngai augire nĩtũmbei mũndũ hana ta ithuĩ agĩthondeka mũndũ. Ithuĩ athuri tũrĩ akũmbwo. Atumia ombagai tondũ nĩ inyuĩ mũhetwo wĩra ũcio nĩ Ngai, mũmombage wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũhetwo wĩra, you are in charge ya kũmba athuri tondũ rĩu Ngai ndonekanaga, but atumia he is the church, you are the wife. Yeni mutumia ni muhiki wa Kristo. God is good. Ombagai atumia athuri anyu wega na mũkamomba wega matikae kũmbwo nĩ andũ angĩ tondũ nĩ aingĩ mangĩmomba. No mũndũ nĩ ombage mũthuri wake wega, kehumba wega, tũkuo, ndakae kũmbwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mũbira arĩ kĩharo nĩ ũrĩ referee. God is good. Andũ nĩ mahũraga mũbira kĩharo-inĩ wega, no ndũkae kuga atĩ we nĩwe mũhũri wega kũrĩa barabara-inĩ kũrĩa ahũri angĩ. God is good. Mũthuri mũtumia ombaga mũthuri waku wega ũkamwĩra nĩ karaya kwĩna tĩri gahũra gacati. Tarĩu gaka gakwa karau nĩ mũtumia ira karauga ĩyo ndũgũthiĩ nayo nĩ ũkũmĩthambia. Niĩ ndĩrakorire ĩrĩ theru na nĩ hararĩ ciringi igana rĩmwe ndaringĩte hau thĩinĩ anja na hau maciringi igana rĩmwe mũmbe tiga gũthiĩ nacio nĩ ciake. God is good. Wathiĩ nacio nĩ arimenya nĩ ũthire nacio. Nĩ hararĩ kanyamũ gakandi ka Safaricom kararĩ hau na ranjĩra ona gaka. Bwana asifiwe sana. Ombagai athuri anyu wega tondũ nĩ ndoro no matweke. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ombirwo arĩ wa kũmbwo. Kaugai ũguo, mũthuri ombirwo arĩ wa kũmbwo. Mũmbage athuri anyu wega na we ndũgathiĩ kũmba mũthuri ũtarĩ waku. Na arĩkia kũmbwo Mwathani akiuga ti wega mũndũ aikare arĩ wike, nĩ ngũmũmbĩra mũteithia. Agĩkĩruta agĩkomio. Bwana asifiwe sana. Akĩrutwo ihĩndĩ na rĩrĩa arutwo ihĩndĩ akĩrĩkĩra mĩhũmũ rĩgĩtuĩka ithaka mũno. Atumia ti ndoro. Bwana asifiwe sana. Kera mũndũ ũcio mũtumia ti ndoro. Ndũkanakuo mũtumia waku atĩ nĩ ndoro. Mũtumia ti ndoro. Bwana asifiwe sana. Eciragia na erio ingĩ, agucagia erio mũno tarendio. No akorwo arĩ kũu, no arĩ kũraihu mũno arabanga ũndũ ũngĩ. Mũndũ wĩna mũtumia God is good ũtarĩ ndoro haraihu mũno. God is good. No mũciĩ nĩ ũkũraga tondũ mũtumia ti ndoro. Ũngĩgĩa mũtumia ndoro we no wathira. No ngĩgĩa mũtumia ihĩndĩ rĩaku, ihĩndĩ riumĩte mahĩndĩ maku, ihĩndĩ rĩtinĩkaga. God is good. Ihĩndĩ nĩho hakoragwo na muoyo. Bone marrow. Surgeon no amwĩre bone marrow ihĩndĩ rĩkorwo na thubu. Kĩrĩa gĩtũma ũthiĩ kũnyua mahĩndĩ ũkaigua mena thubu nĩ tondũ ihĩndĩ rĩkorwo na thubu. Mũtumia mwega rĩ mũrĩo thubu. Bwana asifiwe sana. Mũtumia rĩ thubu. Gũtirĩ kĩrũ kĩega thĩinĩ wa thĩ ta mũtumia. Mũthuri ũtarĩ na mũtumia ndakwĩra thĩna-inĩ tondũ ndarĩ thubu.
tigai gwethaga thumu kwene ethagai guoko ya atumia yanyu. Tondu thumu wene no wikie mathina-ini. God is good. Ota gukorwo rina biribiri. Bwana asifiwe sana. Nyuagai thumu wanyu. Nyuagai thumu wanyu. Tagai nĩ tũnyuaga thumu witũ. God is good. No ũngĩkĩnyitana na mũndũ thumu wagĩkĩhikirie thumu ũtarĩ mwega mũno, kana ndoro mũndũ ũtoĩ kũmbĩka kana kũmbwo, ũmenye wĩna mũtharaba ũinage atĩrĩrĩ, haleluya, tũkue mũtharaba, haleluya, mũtharaba nĩ mwega, haleluya, na ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ wega, haleluya, tũkue mũtharaba, haleluya, mũtharaba nĩ mwega, haleluya, na ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Tiga kũhũra mũthuri waku na mbatũro. Tiga kũhũra mũtumia waku na mũhu. Rĩu we kuua mũtharaba, nĩ niĩ ndarĩ ũkĩmũthura? Nĩ we ndwamũthurire? Kuua mũtharaba ũcio no mũtĩe no mũhe gĩtĩo, tondũ ciana icio nĩ cia haleluya, tũkue mũtharaba, haleluya, mũtharaba nĩ mwega, haleluya, na ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Tũngĩthiĩ gĩkanitha nĩ tũkuga nĩ senior council na nĩ atũtara wega, kana toguo nĩ akinyua thubu wake. Thank you. Nĩguo tũigue kiugo kĩa Mwathani, nĩguo tũgĩthiĩ twĩke marĩa mangĩ me mbere itũ. Thank you. Thank you Archdeacon nĩ tondũ wa gũtũtara. Tuona tũkiuga tũthiĩ irima-inĩ tũrĩ atare, kana toguo andũ ndũkĩmwetereire, ũguo twĩte bamĩrĩ tũhoere. Kakiugo no mũhaka tuge the Bible says. Tukĩrĩte kamũthana igua. The Bible says, nĩtũhonererie. Reke twĩte andũ arĩa maimĩte kũrĩa Mũrang'a na ndikĩũĩ kana kũrĩa nĩtwaima na rwĩmbo, nĩguo tũine kwa arĩa mekumĩte o kũraihu mũno, tũine rwĩmbo rũmwe rũrĩa mekũharĩrĩirie, na nĩguo ũrĩa kũrehetwo sister ya Wainaina, ũrĩa tũraragia nake na thimũ na ingĩrwo nĩ woyo ndingĩkiuga. Ũrahũragĩra gathimũ. Ndũngĩũka na simu yaku tũkĩine, nĩguo kũrehetwo ũka arahũragĩra thimũ ũkaria andũ a kũrĩa Mũrang'a no kũthiĩ na imĩte. Kanitha gaitũ mũthari ndakinya Chania ngĩcenjia rĩtwa. Ndarĩkia rũĩ rwa Chania ngĩcenjia rĩtwa. Koguo ũkaria andũ a Mũrang'a kũrĩa gwitũ tũkĩine rwĩmbo rũrĩa tũharĩrĩirie. Arĩa tũkumĩte Mũrang'a kũrehe our sister. Kai. Hai karibu.
Thank you very much. Nĩ tondũ wa kũrehe nĩ igua nĩ arehwo wega na mainĩte rwĩmbo maigua nĩ tũgũkĩta kũmagario. Nĩ ngũragia andũ a gũkũ marehete gũkũ gwitũ ona manjahe mũndũ mekũrehete koguo nao no maine ũkai no ũcio ũkũrehetwo nĩ agĩũka ũka ũrĩa ũkũrehetwo nĩoke nacio makũmũrehe ũkai andũ a gũkũ arĩa makũrĩ na rwĩmbo rũu mũtikĩkĩtwo rũratĩho ũkai Motioke, ide, tumutane, na tunaiba hapo ina. Sia maana tunaendelea kwa Bethlehem mweko. Advice ke ya mogoketa motioke. Ndio amona na magokira menye giathene yumia. Mwana gokana no jambo na giathene no ngamuhe. Kimwera kagaka nĩguo wa kũririkania ngakwĩra ũmenye nĩ wanjonorire na kũrũgia umĩrai ngakĩmwona mũkĩũkĩre no ngamũnganire ũmũthĩ hema ĩno gũtirĩ Aya, maiga ni akwaya ya. Aya. Nemenya tare na demoge kije tare omugenya mwero nikyotera hoya omere ruwe kai nano anamoto kajeso kane kwatere Tutware na rumwe tuigue kihunjio Titoragio nĩ maũndũ marĩa tũraga na maitho arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arũaru rĩu nĩ moige gĩahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige gĩa thahabu arĩa marorĩtwo maroige Thank you.
arakuithia ndona nĩ mũnogire ikarai thĩ kana toguo. Thank you nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte na rĩu tũtigũthiĩ mũno nĩ tondũ nĩ njũĩ riũa nĩ rĩakanire na mathaa mangĩ no tũrathimwo na mbura ũrĩa Ngai athiĩte agĩtũrathimaga. Kama rĩtwa njĩtagwo Francis Anayo Lepurende na Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ njũĩ maitho-inĩ maingĩ ndĩ mũgeni tondũ ona ndigĩkoragwo gũkũ mũno, no ĩndĩ ya mau mothe Ngai nĩahete kamweke nĩ niĩ ndĩratungata kanitha ũyũ wa tũritũ Emmanuel ACK nĩkuo tũratungata, nĩ mũtungatĩri wa kũu na ndĩ area D wa itũra rĩrĩ kuma Ngegũ nginya Wagũthũ na Njũnũ. Koguo ũkaĩwa umĩte Njũnũ ngĩrĩ o kuo, ko umĩte Wagũthũ no ũkũnyona, no ko umĩte Ngegũ no ũkĩnyona, no ngo wĩ wa gũkũ tũritũ tũtikĩrĩ hamwe kana toguo. Halo twĩ hamwe nĩigana mananyona? No acirika gwakwa nĩigana mananjigua? Hahe mũthuri wananjigua. Ũguo nĩguo ngĩtagwo na ndagweta marĩtwa makwa mothe na gĩkũyũ gĩakwa harĩa gĩgũkinya kĩgũtha ihiga, ndaria gĩũkabi mũkamũkĩria kana toguo. Nĩ mũkĩũĩ ona ngĩaria gĩũkabi ndingĩkĩmwarĩria ũru, ngũmwarĩria ũrĩa ndaremwo nĩ kũ-express na gĩkũyũ ngakĩhota gũkĩ-express na gĩkabi. Thank you Achidikon nĩ gũka na gũtũhe ciugo cia goro mũno na mũtungatĩri na lay leaders na athuri a kanitha arĩa tũkĩte na atungatĩri arĩa tũgĩũkĩte kũnyitanĩra ũhoro ũyũ. Tondũ tũngĩretirwo twĩ twika no twage ciugo nyingĩ cia kũũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno na rĩmwe tũhotwo nĩ wĩra ũyũ tondũ wĩra ũyũ nĩ wa gũteithania. No ũmũthĩ nĩ tũkĩte tondũ ithuothe tũrĩ muoyo nĩkĩo tũkire mathiko ma Wainaina. Halo arĩa othe me gũkũ nĩ me muoyo na nĩkĩo mahotire gũka kumagaria misa Wainaina. Ũyũ ũkomete haha marĩa mothe mekagwo gũkũ mũhuro wa riũa ndakamona rĩngĩ, ndakanyitanĩra namo, ona kũmenya marĩa marekwo ndangĩmenya. Ona ihũa rĩrĩ rĩnene rĩigĩrĩirwo haha ndangĩrĩmenya ũrĩa rĩhana kana rĩrĩa karerĩkũ. No arĩa me gũkũ inyuĩ mũrĩ muoyo kũmenya nĩ mũmenyete no mũgakua kana no tũgakua tondũ ona niĩ ngĩrĩ muoyo na tũkamenya na manatiderwo tũkĩnyũrũrio ona tũkĩendwo no tũmenyaga kana toguo. Na no kĩo Kũherethu aigĩte na ciugo icio cia goro na iria tũthomeirwo mũno igatĩrĩrĩ atĩ arĩa me muoyo rĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Kũherethu 9 kamweri ka 5 ũguo na gũikũrũka. No arĩa marĩkĩtie gũkoma ta misa Wainaina marĩa mothe mekagwo gũkũ mũhuro wa riũa akĩnyũrũrio kana kwendwo ona rũmena ndakarona rĩngĩ. No we na niĩ tũrĩ muoyo tũkĩendwo nĩ tũmenyaga, tũkĩnyũrũrio nĩ tũmenyaga, ona tũgĩka ũru no tũramenya. Ta arĩa megũkenete ha arata yakwa kamathiĩ ningĩ nĩmemunya aya ona hĩndĩ mekũinaga ũguo magoka makenda kũgwĩra macini ĩno magathiũrũrũka ithandũkũ rĩrĩa nĩ hagũkinyĩte handũ o ta mũndũ. Halo o ta ũ no wathiĩ hau twaranĩrie. Ndaigua andũ aya nĩ aitũ na nĩ arata aitũ na nĩ ciana citũ na nĩ arata hakuhĩ mũno na tũkamenya maũndũ mamwe twĩkaga twĩ gũkũ mũhuro wa riũa tũtimekaga nĩ tondũ wa kwenda gwitũ, tũtimekaga rĩmwe nĩ tondũ wa gũkenerera mũno, no nĩ maũndũ mahĩngĩcĩkire handũ makĩrehe tũmaũndũ ta tũu. Ũmũthĩ tũkĩte ti twarie cia Wainaina tondũ Wainaina ndangĩmaigua maya tũkuga mũthenya wa ũmũthĩ, no we na niĩ tũrĩ muoyo
nitumenyete no tugakua na nitumenyete na manatidero ona ithuĩ twĩ rũgendo-inĩ rũrũ na rĩu tũrũkĩte ũguo rĩ kũrĩ andũ mokire mathiko maya nĩ tondũ nĩ mamũrata kũrĩ amwe mokire nĩ tondũ nĩ mbarĩ yao ona amwe nĩ mokire mahakikisha na manatidero atĩ rũgano rũrĩa rũkũganwo nĩ rũrĩa ũkomete ithandũkũ-inĩ rĩrĩ na rĩmwe ng'ano cianaganwo arĩa me muoyo makorania atĩrĩrĩ kwaria ma ũcio no Wainaina ũrera ũhoro ũcio kana toguo halo nĩ itha nĩ maũndũ marĩa maariĩ igũrũ rĩake andũ makona na nĩma nĩ ũrĩa tũroĩ ta rũgano na ũrĩa twathomerwo na ũrĩa tũmũĩ anga andũ acio nĩ matuĩke rĩ kana toguo na thikũ ici ng'ano nĩ igakuhĩhio mũno na ngarigwo mũno arĩa marankorete obici ndamerire atĩrĩrĩ na rũgano rwa Wainaina rwandĩkwo wega na rũtigakuhĩhio mũno halo na matinaraihia kana toguo nĩndamerire tondũ nĩ mokire na ngĩmera andĩkai rũgano rwa mũndũ tigai gũkuhĩhia rũgano onokorwo mũndũ niwe wĩyandĩkagĩra rũgano e muoyo kana toguo wandĩkwo nĩ aciarirwo na nĩma mũndũ ũrĩa ũkuaga no mũhaka nĩ aciarirwo kana toguo nĩ athomire atanathoma akĩrua no kũrua to mũhaka handĩkwo halo to mũhaka ta ndwarĩ ĩngĩkorwo kiumĩte aya nĩkiuma nĩũko nyumĩte karia kaya nĩũko nyumĩte karia ga halo sawa no mũhaka kũringana na mĩra ingĩ kana toguo twaima kũrua tũgagĩũka kũhikania wĩra tũgagĩtwarithia ithuĩ toguo no rĩrĩ na hakinya ha kanitha-rĩ achindikwo thikũ ici harandĩkwo raini ĩmwe nĩ atonyire kanitha akĩbatithio full stop rĩu nĩ raini cigana hau ha kanitha inathoma nĩ cigana nĩ ithatũ na nĩ tondũ nyamũ ĩno yandĩkĩtwo na ĩrĩa tugaga spacing nĩ nene na folio nĩ nene angĩrĩra twandĩkaga kawaida nĩ raini ĩmwe kana toguo ha wĩra hagagĩtenderithio kana toguo na ndĩrona mahinda maya twĩ gũkũ amwe nĩ maraiga atĩrĩrĩ nĩkĩ kanitha wa ACK yũkĩte gũthikana kana gũka nĩma tondũ Wainaina nĩokire na agĩtuĩka mũmemba hanini no nĩ nduĩka nĩ korona yagĩũkire akiumĩria na karĩa atuĩte kana toguo wendo wega kwaria ndeto ĩrĩa ũkũtarie kana toguo na nĩ njũĩ ona nĩ ũkuga angĩkorwo no mwagĩũke-rĩ ona niĩ kanitha ndigakinya na ndĩ ona niĩ ndahenerio kana ndagĩthiaga no magoka halo gũthikwo nĩ kanitha it's not a qualification nĩ ũgathiĩ igũrũ kai tũnyitanĩre wega kana toguo ona tũngĩgemereria ta kanitha na tũhoe thara iria ciothe tũhoyaga na tũkũgathĩrĩria mũno ta kanitha na tuge maũndũ manene mau timo magatũma ũgatonya igũrũ tũnyitanĩre wega kana toguo na nĩ njũĩ ona amwe me haha maigaga ona kanitha gũthiĩ tondũ ona niĩ ngĩhurũka no ngathikwo nĩ othe nĩ maitũ na andũ aitũ nĩ a kanitha tũtiũkaga gũthikana nĩ tondũ wa ũrĩa ũkomete na ndĩmwĩre wega niĩ Wainaina na ngĩriũka tarĩ ũyũ ũkomete haha no anjũrie no ũgwĩtire
Halo tadi na manatira totio ine weka bakwaje ta mundu wa Ngai ni kwaria ma angoma ke agurukia kana togo oyo totio ine ona tuge mege ya Ngai ona andu ake aya maikarite ahari turamenyania nao mokite kurehe kwaria horo wa uyu komete kana tiguo mbare ino. Halo tiguo no katari opposite ndari amukitire ni wari ore gutari tadi maturamenyania nao tukiaria na twamenyana turakimenyana na kadisa ni karaigu na amwe turakimenyana ona makiria na he maria turaririe nao ti manyu ni ma family kana toguo inyuĩ nĩ muoyo na kũngira aria mũkĩte gũkũ ũhoro wa Wainaina na family yake na andũ ao niĩ ndigĩũkire kuga ũhoro wao njugire gũkwĩra we ũrĩ muoyo nayo ũranyona gũkũ no ũgakua kana toguo mũthĩ nĩ Wainaina tũraimagaria na ũrĩa wĩ Wainaina ona nĩ ũrĩa ndĩmũĩ ta ndakĩmũmenya hana ũguo niĩ no hau ngĩũĩ iria ingĩkorwo njũĩ cia Wainaina na nyũmba yake rĩrĩa tugaga mehe kana toguo ta nĩ cia gwĩkinyĩrio kana toguo na nĩ cia kwĩrwo niĩ iria njũĩ ciake ndiciũĩ makĩria koguo ningĩaria ũhoro wa Wainaina gũkorwo nyumĩte ũhoro wa ndeto na itarĩ raini-inĩ tena hota gũkĩgathĩrĩria ũkomete haha mũndũ ũmwe guoko akiuga ndagũthaitha mũtungatĩri nĩ hingũrĩrio harĩa ngione ũyũ ũraria ũhoro wake rĩ kana mama ti-itherũ nĩ ũcio ũragweta ũhoro wake ta ndikwenda hagĩkinye hau rĩ reke niĩ ngwarĩria we ũkire wĩ muoyo we ũranjigua na ũranyona na tũraiguithania kana toguo ta ndĩkũrĩ arĩa marĩ muoyo nĩ kũrĩ na mwĩhoko no arĩa makomete ta Wainaina kĩririkano kĩao kwendwo kwao ona rũmena nĩ rũthiru nĩkũririkana handũ hangĩ ndamũririkanagia ngamwĩra atĩrĩrĩ naguo ngoro ya mũndũ ĩihũrĩtwo nĩ waganu na ũgũrũki mũingĩ. Halo ona rĩu no ngũmũririkania ngoro ya mũndũ ona we ũikarĩte haha ũgũrũki nĩguo mũingĩ ona waganu noguo mũingĩ na mũmenye na mana ti-itherũ he maũndũ mekagwo ũkarigwo na mana ti-itherũ rĩ ũyũ no mũndũ ũreciria wega ũyũ no mũndũ wĩna mũtwe mwega mĩtwe yathũkirwo tene no gauge ĩkoragwo ĩreducĩte awa nĩ andora mũno arigwo ndenda kuga atĩa ũrahĩtio kinya mũthuri ũyũ kũgũrũ hau atanagweta Jesu ambe ehĩte na mwĩrĩra wao acoke ehĩte na nyina mũmũciari onokorwo nĩ athiagire ndiakĩrwo nĩ athiagire no kwetĩraiga kana toguo na mũndũ akinyia hau ũmenye gatongoria nĩ gatharũka na gũtirĩ ũndũ atangĩka kana toguo naguo ũgũrũki ũkamũingĩrĩra nake ageka kĩmbituko ũtarĩ wona kana toguo njuge atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa ũgũrũki ũcio rĩ na waganu ũcio wĩihũrĩte rĩ nokĩo maũndũ marathiĩ mainamanĩte na kweheretu ũcio agatwĩra mũhari wa mũrango wa kanana he ciugo araiga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ wĩthuragĩra mũthenya wake wa gũkua. Bwana Yesu asifiwe. Ona Wainaina ngĩramenyaga nĩ agũkua rĩ tũngĩramũcokagĩria iria-inĩ rĩa Mombatha agĩte kaba ndubagĩre haha kĩngorage agĩciria gĩkuũ gĩtingĩũka maĩ-inĩ no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩthuragĩra mũthenya wake wa kũhurũka no waganu witũ no ũgũrũki witũ ũrĩa tũihũrĩrĩire nĩguo tũtwarithagĩrĩria maũndũ marĩa matũkoraga na rĩmwe twakorwo nĩ magerio na maũndũ maingĩ tũkaiga thĩ Ngai ũratũgeria Ngai ndageragio na ndageranagia
Hello nyondo wa waganu witu na ogoroki witu no gwo tucokagia thutha no gaturehera mathenya maingi matiganite na maundu magatuthukirira muno ithuothe tunganite haha tuke tumagarie uria urikitie kuhuruka wa Wainaina ni urathirire o muthenya uria ahingire maitho na no kio ndumiriri yokire amakiuga atiriri Wainaina witu ni arathiagire angi makiuga Wainaina witu ni arahurukire angi makiuga Wainaina witu ni aratutigire angi makiuga Wainaina witu ni arakuire ona angi makiuga atia mutiuge icio tugaga angi makiuga ni arahene irio ona angi makiuga ni arathiagire kana toguo ciuga ciothe mwikiraga cia kugemereria ri ciothe cithiaga njira imwe na njira ni kiuga atiriri mundu ucio ndari ho ringi kana toguo na maundu maria murekaga maria muranyitanagira namo maria murathiaga mugikaga hamwe mutigeka nao ringi tandi undu ucio ni uthirite no undu umwe wa kugegania ni atiriri we na nie turi muoyo ri tandi muthenya witu ni ugukona no tugakua ri tugakua tuhana atia tugathie tuhana atia amwe ni turutagwo ni aria angi tuikaranagia nao kana toguo kuri amwe matweheragia na amwe matuhoyagira tungihera muhuro uyu wa riũa ri no mahigie wega kuri amwe mendaga onawe ndugature muoyo kakiriguo mihumu ri ni yaku kana ni ya Ngai onake no kweyahetwo ni Ngai kana toguo ona amwe ndirakiona riu maingi uyu aratwira atia Hello ona amwe ni manogire no ndukunoga muno no ndenda kwira atiriri rwimbo tuinaga na ni nyenda tukaina niguo uri uracunga gatiga gucunga eka rwimbo na ni chorus na ni huthu tuge amen mukega amen mutikiuga amen ine yugo ni andu othe aria maikarite thi mutiuge amen aria murugamite mutiuge amen inyi ni murugamite andu matiguaga ni tondu wa kurita andu maguaga igeranio ni tondu wa kwaga kunyita na iga amen yugo ni aria marugamite na amwe no maikarite no ni kurategemea urugamite ku kana toguo adirigire nie dinoria urugamo waku ni uriku munyite wega kana toguo no kataiga horo wa murugamo koguo bado ikarite ni gwikara no bado urugamite ni wikare na aria maracunga mutiuge haya tugitiga icio ndeigua ndauria atiriri aria maracunga mutiuge haya mumenye haya twi hamwe amen ine yugo ni andu othe athuri mutiuge amen atumia mutiuge amen athuri mutiuge amen na muthuri waiga taiga thuri oh thank you wikuo ona no iga thank you ndenda kuga atiriri tutiguaga igeranio ni tondu wa gukiga na tutiumaga horo-ini ni tondu tutiui ni kwaga kunyita wega taruo no ngurie who is the first president of the Republic of Kenya jikire Raila Jaramogi jikire Uhuru na jikire Ruto na no kuona mundu akihuria Ruto tade hindi ya campaign no Ruto ari mutwe do any other president now that know who is the president kana no president wake or you the first kana toguo na ngine tondu wa maandamano ri ekire baba ona kwanza andike Raila Omolo na ekire bracket ege baba
No, tadi ni araregana na reality. Who is the first? Remwe tuihuragia maundu maria me mutwe na maria turenda. No timo worio. Netaguria atiriri wiku. Handu gade mathiko-ini ri ndunatindokirwo detail. Ukaiga dai mathiko-ini me kuria turitu Wainaina na woria wiku. Hello? Nomba ni woria ndikuri. Ukaihoria dai mathiko-ini Wainaina me turitu wapata hau na woria where are you? Kioria keho? Don't know your explain. Warrior, where are we? Where are? Uga de madikoine, enda kimenye mau. Okiosho kia mangania. Ko. Kemwele kana togo. Kogo ni mwende da ukiwatiriri. Wale moyo ni kule na mwehoko. Kana togo. No le oreketia gukoma. Maunde meka go muro ariwa atamona rege. Na ke Danieli akiuga atiriri. Ni aigwire ati amalaika Danieli 12 ni aigire nebo akona kahinda tarumbeta Italia na wale wote waliolala mchangani wa kaburini watafufuliwa na amwe matore makenaga na gushangarara ta marioke na matonye ikenero matore makenaga na kure mamakarioka matore mamenekete midi na midi gukori atiriri ni ari kwashio makarioka matore makenete tene na tene ni ari hita mari guko muro wariwa mekaga maundu maria mega maria mateithagia Ngai na magoshithagia Ngai na ni ari kwashio magatura mamenekete ni ari maturaga mekaga maundu moru makuhetithania na makonyororithia na magwika mawaganu maria mothe ma muhuro wariwa taiga atiriri ithuothe twi thiini wa gikaro giki no ndimuria atiriri ni rihia ririku rinene muno mundu angihia no menye ni mwihia amwe mekuona ta murata uyu wakwa hindi ya kwinyithagia rugano rukigatho akaiga yes nake no agutho niona ngwendete kurugama ngiuge ucio ni ena mugambo munene ndoke ruthome riu nake ndakega kunyita na ihenya ningwendete kumwita arutwo kumwendete nake ndimuhe aruthome wega na niagithomire wega muno na ni mundu professor na mundu uyu no muthi arari uguo uyu ni ari utuika muhunjia uyu natigane kama mundu haria yengeshania nake tade we wali wakanitha athomaka ithori SDK Church Kanunga no kabatithio ni Obadia Karioki na manasi Kuria Obadia na kubatithio ametithie guka ora duetu manasi Kuria manathe ona manase yabatithie tuasoso sawa uyu ni agutuika wa nyumba-ini ya Ngai na nĩnjũkaga no akumwĩka mawega no rugikire tũgakiuga atĩrĩrĩ tondũ ithuothe nĩ tũĩ kũrĩa tũrorete na nĩ tũĩ na manati-itherũ niĩ nawe he kũrĩa twĩtĩtwo na nĩ nyendaga ngaririkania aciari arĩa me gũkũ ona arĩa mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ ĩkaga wega hĩndĩ ũrĩ muoyo menyerera muciari waku hindi uri muoyo mutwarire kahua hindi yake muoyo tandi hindi ukakoma ta Wainaina ihua riri ritigwaga thi wa ngirinya ndikiui no ni ihua riega kana toguo imagine utwarire mukuru ihua ta riu muoyo atwire matagithuri no ni nyonaga hindi mundu arikia gukoma ta Wainaina nitung'eng'anagira neni ngagura thuti iyo neni ngekira kiratu kiria gekira ona thaa itoiroragirwo thaa ikarorerwo kukuria kiria neni gwikira na thuti ria njega na hindi ya mundu ari muoyo ona gia kuria kianda ndonaga kana toguo
no hĩndĩ mũndũ arĩkia gũkoma nĩguo hĩndĩ ĩyo tũra budget-inĩ yake kĩna nĩ gĩakwa na kĩna nĩ ngakĩra na maũndũ magathiĩ ũguo na tũkenda kwĩganithia mũno. Rekei twĩganithie hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ muoyo. Halo, na arĩa mena aciari me muoyo, rekei ndĩmwĩre heri mũkacaragia gũthiĩ gĩcagi, waigua nĩ ũgũthiĩ gĩcagi ũkona aciari ũkamaga ta nĩ mathiagire, na hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya the reality nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciari waku agakorwo akomete ta haha, waririkana ndũkamwona rĩngĩ, na waririkana ona amwe matithiaga nĩ gĩkuũ gĩa kawaida, amwe mathiaga nĩ ng'aragu ya nda. Halo, nĩ maciarire ciana, imwe ci Nairobi, imwe ci mĩciĩ mĩnene, na imwe ci maũndũ manene. Na warora mũciari ũrĩa maciarĩte, ũrĩa waĩkiginyanire magatuĩka kĩrĩa mekio mũthenya wa ũmũthĩ, matingĩmona. Halo, no amwe ona wamona acio nĩo me ũira mũnene, nĩo me tũturwa-inĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ona maũndũ-inĩ nĩo matongoragia. No ũyũ mũciari matimũroraga. Ngai atũteithia mũno. No hĩndĩ ĩrĩa mũciari ũcio arĩkia gũthiĩ nĩguo mũkũhĩtahĩtana na makari manene, compound ĩgĩtharagio wega na barabara ya kũingĩra hau ĩgĩthondekagwo wega, ta hĩndĩ ũkwenda gĩconoko wĩ mũndũ mũnene. Halo, no hĩndĩ ĩrĩa muoyo ndũramũtwarĩra onokorwo ndarĩ magego, mũtwarĩre kanoru, akahihinya na kĩni kĩu, maguta maitĩka gũkũ akaiga yes mũndũ no ng'ania. Halo, na agakũrathimithia hĩndĩ ũrĩ muoyo. Rekei tũtige kũmonaga nĩ agoro na nĩ abata hĩndĩ ĩrĩa marĩkia gũkoma ta ũrĩa Wainaina akomete. Twana forsake andũ aitũ arĩa twĩtanĩtio nao, twana matigania aciari arĩa matũciarĩte, hĩndĩ ĩrĩa makũheaga mĩtanuko, tondũ gũtiarĩ na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo atĩa, Brenda nĩ ciarĩ kuo, atanukaga irigũ rĩu agatukania na kĩwaru agatanuka, akaruta ũguo agagwĩkĩra. Ũmũthĩ mwana waku araheo matanuko, no mũtware thibitarĩ. You give my son matanukos? Ona hĩndĩ ĩyo ndũngĩhota gũkĩruta gĩkũyũ kĩu ũrakĩrutana kana toguo. No matanuko, we ũraiga you give my son matanuko, marĩa ohetwo na mata mau rĩngĩ ũkaiga na tiga rĩu aciari a thikũ ici matirĩaga mbakĩ. Ithuĩ tũrehetwo nĩ arĩa marĩaga nginya mbakĩ ĩrĩa ĩniũrũ na ya kanua. Na tũtiakuire. Niĩ nderetwo my mom rĩu ena mĩaka 90 nĩ muoyo, na niĩ ngĩkĩra maya gũthoma gwathomaga atarĩ, ndangĩthoma na maitho mana, na Bible kũmĩthoma na wega tena maitho maya mana. Baba akuire na mĩaka 90, mĩaka 16 mĩthiru. Ũguo mũthuri ũcio akĩrĩ na kĩĩ akĩrĩ muoyo 107 kana toguo. Baba ũrĩa mũcokete ena 103 na arũgamĩte ta itimũ rĩa mũrani. Halo, ona kũinama na nginama, andũ atũritũ nĩ makamwona tena wagagĩũka tarĩki 7. Ihenya ndingĩmũtiga mũthĩ ũcio wa 103 arũgamĩte ta kĩ. Ndamoragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ mĩaka yanyu gũkinya? Kanjĩra ũũ, mwana wakwa ũngĩkenda gũgaikara wega ndũkanae kũrĩa kĩndũ kĩa haramu. Halo, ndũkanarĩe gĩa kĩ? Kĩa haramu. Wa kerĩ ndũkanatunyane. Wa gatatũ endaga andũ othe, mũru na mwega, mũkũrũ na mũnini ũkamenda kana toguo. Wa gatatũ gatĩaga arĩa me mbere yaku na ũkamaheaga gĩtĩo. Ũndũ ũcio ũngĩkona itarĩ naguo, menya nĩ ndakũhenia. Halo, no nĩ anjĩrire ũrũme ndikana wĩige thĩ. Nĩguo
hau tutikuhenania ucamba ningiri naguo na wanyona gukiuga ni gukije kondu kurekere ni tukubangana no kubanga tomwagitheka na muria ukubanga ate ni moyo uria kukubanga halo no kadega ukubanga ondu mwagitheka niki kamoyo uria ngatakuga kata ni kubange wega na Jesu atorete mutina manyora de ngoteka ndera kumurora kukubanga kana toguo iroaga kandi hĩndĩ ĩrĩa twamũriona kanoni achitĩko nĩ magĩtwĩraga moko maya matirwo ma kũrathima na magwĩka ũguo matirwaga maya kana toguo no gũkũbanga nĩ ngũkũbanga na nĩ ũrĩtũraga ũririkanaga he mũthenya wa mĩthenya wabangirwo kana toguo ĩtarĩ ndũngĩgĩthũkia ngũhona wage kũbangwo wega kana toguo nĩ ũkũbangwo na wĩikare wĩ mwega aciari aya tukamaroraga wega ikaga wega hĩndĩ ũrĩ muoyo endaga mũciari waku hĩndĩ ena hinya na angĩaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na nĩ ũru atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciari akomete kana mũndũ wendete hĩndĩ ĩrĩa akomete nĩguo maithori megũka karĩ mũna nĩ ndĩmũinagĩra na ndikwenda mũnyinĩre ũmũthĩ maithori ma gĩkeno nĩ kũrĩ maithori ma gĩkeno na ma kĩeha na mothe maimaga kũ maimaga maitho-inĩ no ũkoĩ takaina nini maithori ma gĩkeno na maithori ma kĩeha mothe maimaga maitho maitũ nowe kĩgoko tondũ wenda kandiga ona ingĩmenwo nĩ thĩ. Yes. Hau ndono mũthĩ na ũcio nĩ Jojo Ajaro oigũrĩa kaina wega na nĩruo ngwendaga gati amwe ndamerire manyinĩre karwĩmbo kau makĩhana nĩ akanitha mũico makĩaũkaina no maithori ma mwĩrĩ maithori ma kĩeha ona ma gĩkeno maimaga kũ maitho na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa we wakorwo ũkomete ta Wainaina rĩ kana niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ngomete rĩ andũ makarĩra maithori marĩkũ andũ makarĩraga makiugaga marĩkũ kũrĩ amwe makarĩra tondũ nĩ matigwo nĩ mũndũ marendete mũno kũrĩ amwe makarĩra maririkana ũrĩa mwananyitanĩra ũrĩa mwanakinyũkithania hamwe ũrĩa mwanagerera moritũ na mũgateithania na kũrĩ amwe makarĩra makiuga nĩ wega Ngai ta nĩ watweherera sumbua halo ta nĩ watweherera kĩ sumbua ũmũthĩ tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa Peter Wainaina na nĩ njũĩ matirĩ maranjia kũrĩra maithori makuhagĩrĩria wona piũ nĩacokio tĩri-inĩ halo tikĩũĩ arata Wainaina tokorwo harĩ arĩa maratithanagia nao biacara na rĩngĩ ta ndĩ biacara ya nyama nĩ gũgĩthiĩ harĩ mũgaĩkua oda kĩrao nĩ ũgũcokerio na nĩ aragĩthire na wĩ gũkũma mama arakuĩte ng'ombe ng'ima mũndũ ta ũcio no tuone agĩita ritho rĩa Chidiko twĩcirie nĩ ona maranyitanĩte kĩbiacara no matĩria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio araika atĩrĩ ng'ombe ng'ima abo maithori magambe no ithuĩ na maitho ma mũndũ tũkaiga Ngai andũ acio nĩ maranyitanĩte kĩbiacara na amwe nĩ mathiaga nginya Chidiko ona ithuĩ tũkarĩra tanona magĩitĩkire tũkamanjwo nĩ gwĩka atĩa no ithuĩ rĩ tũtirarĩra twarĩra nĩ tondũ nĩtuona ũrĩa ũngĩ nĩ ararĩra na maitĩka maingĩ mũno nowe araririkana ng'ombe ng'ima mama nĩwe no tũrathika maithori magaitĩka halo aririkana kĩ aririkana ng'ombe ng'ima ndamũkombeire maithori magaitĩka na mabambe maitĩka no rĩrĩ mau no maithori mangĩ kana toguo
Ũngĩaririkana bara na tuthũrwo na tuthurano yanoka kaiga mwathani noni ndikatuthũrwo rĩngĩ magaitĩka mothe maraimako o maithori koguo maitho matuonaga nĩ wega we ũmũthĩ rĩ ũraita marĩkũ tandĩ thĩna ma gũtirĩ ũtwarĩire gĩikaro gĩkĩ ũtahutĩtio nĩ gĩkuũ kĩa Wainaina kana toguo no ũgĩtuire ũkire tandĩ nĩ gũkirwo kana toguo na tandĩ gũtikĩrĩ kĩndũ tũgũkĩrĩa rĩ no tũkiuge nĩ ũrũmĩrĩire irio torĩa Jesũ amorire na inyuĩ nĩ njũĩ mũtiũkire nĩ tondũ ũrĩa mũrenda kũigua ndĩmwĩre no mũkire tandĩ at the end of the day nĩ mũkũrĩa nĩkĩo mũnũmĩrĩire kana toguo inyuĩ mũgĩũkire nĩkĩ nonga kwĩna ibuga gũkũ no nĩ tondũ nĩ mũhutĩtio nĩ gĩkuũ kĩao indirect or direct kana toguo tandĩ he mũndũ ũtũmire ũke ũrĩa ũkundĩtie mũtũrĩre waku na akahutia ngoro yaku ithe toke wĩ gũkũ ona niĩ ndigĩũkire tandĩ ona niĩ ndĩkĩrĩ mũhutie mũkũnjũria hutĩtie atĩa halo tandĩ nĩ mũrĩ akwa thondeka mĩthiĩre yaku thondeka njĩra ciaku na nĩguo rũgano rwaku hĩndĩ rũkandĩkwo na hĩndĩ ũgakua ume gũkũ thĩ nĩ ũgathiĩ gũkenaga tene na tene o tũrĩa njugaga tũkĩnyitithania andũ a mohiki tũkĩnyitithania airĩtu na anake ũhiki wonaga nyina wa mũirĩtu arĩrire magathira mũtwe ũgeciria nĩ ũrĩa aramisi mwana ũyũ wake tani nĩ akua children no nĩ ama nĩ atĩrĩrĩ mwana ũyũ ũrahika rĩ ona ndangĩhũra nguo ĩthere ona ngima ndangĩũmia no arugire madinda gĩgĩũka thĩ no arugire cũrũ aririkana maithori magaitĩka hĩndĩ na ithuĩ tũra kwĩna rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ thĩna wa hĩndĩ ũtũinĩta nĩguo twainaga hĩndĩ ya mohiki-inĩ nĩtiguo tũkaina rwĩmbo rwa gũtoria ta nĩ atoranĩrio nyina wa mũirĩtu no maithori tiri na gatambaya kerũ oragio nginya ũkaiga atĩrĩrĩ ndekwendaga kũmũheana no maririkana mwarĩ ndikwenda gũkĩgwata hau tandĩ gwĩ ciana no ciana ituĩkaga mathiko no njuge atĩrĩrĩ ndũĩ gwĩ ciana ireretwo nginya twao twa thĩinĩ matingĩtheria mũtikanjurie nĩ tũtũ halo matingĩthe tandĩ ona maruta cikagĩrio mũirĩtu wa wĩra acithambie kana toguo na nĩ mũirĩtu nginya ũnenehire na nginya gĩthũri-inĩ kĩnenehire na ndoĩ gwĩthereria ona cai ndangĩruga ndangĩbalance macani na kĩ nĩ tondũ wa kĩ wamũigire hau kana toguo no ũgĩkorwo na gĩkeno akĩhika ũrakĩmenya nginya tũu mũtikanjurie tũtũ kana toguo ndangĩka atĩa waririkana ũguo maithori magaite na mothe maraimako thondeka mwana waku tayarisha huyo mtoto aende awe mama mzuri hau hangĩ ndĩkĩmwĩre na manatirero na haha nĩ a maitũ na nĩkĩo ona mĩciĩ ĩmwe nĩrathũka na ĩkaharagana tandĩ mũndũ agĩtũrĩte kwao na kwa mũrũme kana toguo
akohutia mwire atiriri ona goko ndwaigatetwo. Halo? Ati akohutia ndoka umwira na goko ndagete atia? Na wora mwira oguo ri wi gwaku. Halo? We ora mwira goko ndaigatetwo wiku? Wi gwaku. Na gwaku ni kwa murume gwire tiguo. Dumete kuo no ni uraina mwari gwatiriri. Wagiyore. Tani tigatara matwako here. Rudi hapa. Direme tono gukureithia na gukuhonia kana toguo. Imagine okira mwari guoguo na wewe gwake we gwa ithe. Watithia mwana ucio atia. Tweke magakianie. Otora makianie na ithe. Halo? Wa mama muko? Umurajigua? Ona mwamena makomera mayangiyo. Netuiguaga ruo ukimwira oguo. Wa gutuka we nyina ni ari angi mataranaga. Ukierwo atiri ni manyita wega. Ahikire u. Gwetai wega ahikire u. Haya no akumwatha. Ni murume kana toguo. Onda icige cia kiumo kiuga guku ni gwaku na guikara uria gukwenda ri. Waima naku. Halo? Ukaiga guku ni gwa? Na muguikara uria kwe? Mwana ucio angikuria mami na manatitherwo atiriri. We niwe wokire mbere na ni ndiroka. Koguo ithuothe turi ago. Ni akuruma. Yokoria wega kuri atiriri. We wokire mbere na nikyo. Ruri no atuma erwo oguo. Halo no erumithia. Ile to emuciari. Koguo maundu mamwe tureka turi aciari. Reke imenyerere niguo chino ona itigoke. Kana toguo na ndiwe ni ogutuma cino. Oshino ro kinya kahora na ino yeto ni thirikari njeru. Mambo yao ni motomo. Mbio yao hautaiweza. Maitu ihenya ria ciana ici cieko ndungicihota ta ndiradora muno uyu ya. We uradora. Ndungihota ihenya riu ugutigwo matani. Nikorero sasa ni digital utabaki kwa analog. Na tiga kurehe maundu ma analog na andu me digital kana toguo. No na inyota de mukihuria makovyo na inywe ucio ni nyukwa. Halo? Ucio no ina mamu wanyu. Na no itiganewa ona mwanake ucio murungaro ndukiamuonire. Uragiturwo niki agererio na nyama noru. Muru wake githia mutwarira nyama noru ri. Uraitwa ni matindi niki ngimutwarira maito. Ta mere maito no. Mere maito no karwiko kau. Maito ne weke. Maito kivoko. Ndoke na indere. Maito na kivoko. Todo dakadiga na igemeno ndeve. Maito magekeno na maito makia. Bothe maimaga maito. Very good. Maito no weke. No weke boko. Kana toguo. Toguo ri nikarendere nini. Eka itiga igutura guo muno. Twatwarira amaito kanyama. Ndetiguo. Tande nawe ni wa balance ori. He mundu atitiko na atwiri atiriri. Rekei totige kiate he mundu atwirire. Mundu anyetufuwa gwake. Kana toguo. Ni mundu anyetufuwa gwake. Na tiga ni muciari ucio. Either niwe gwithamba kana ndoe gwithamba niwe watumire ukona muthuri kana toguo na wathuri aria megoko mutumia ucio na muthuri ucio nio matumire ukona muhiki wa kuhikia one muthaka kana nyarari mwanake ndio wetagwo nyoko mwiritu agetwo nyarari kana toguo ucio wamonire oguo ni aciari acio matumire
kana toguo. Finally brethren, ngimutigana giki aciari aria twi guku ni wega tugaire ciana citu indo. Maito gaya twindo twakwi moyo no gaire mundu haria he hake ukamwira hane haku hane haku hane haku tiga kunyitia githaka kiima rui gathie murimo uria na kira kingi turoti wihuritie na ciothe ndwenda kugaya gaya wega no magaire na taito cinyite wega kana toguo kandi gutiri utoi wake ri tugicigae no monye wega no cige no ngwire undu umwe tiga haria hega prime haria hanoru wetigeria hau kana toguo iria ciothe irorete bara maguta icio ndukaneane citige hau no ukiona ta urenda guthie no wega ukacia indicate ni ciao niguo ndukanatige haro kana toguo no andu acio marioka ndaguthaitha uririaga na gaciko no mere haha nicio urindoraga wega no wandora wega hane hake weekend ciothe uririaga no kanyua na ndiona mariokaga dadi uko sawa dadi mugatire horaga ukarwa haye dadi kamera yes sir kana toguo dadi gutiro tarenda maguta kana toguo ukuria wega ukakoma wega ona gimakura. Do you want to go to Mombasa? Yes. Kinya Mombasa ni ugotwara weekend na holiday. Yes. Ugathie kuria ugathambira ugacokio ugakoma hoteli iria njega no wetua ngati unyitire brodi ciothe niwe ona imwe itiratwika cietagwo atia ona imwe citira atigothomeka cigetwo hau citirakorio nĩ nyeki ĩkũrĩrĩire atĩ nĩ ũtonga waku magacarie ciao kana toguo nĩakwĩra mahe macidevelop ono mahe nginya gũkũ wakĩte no mere mbeca iria ciothe nĩimaa nĩ akaunti-inĩ yakwa hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo hingĩte ritho nĩguo mũgaciruta kana toguo nĩguo no wakũra ndũgathiaga kũhoya mĩekere ya gukuga ndugakuga muno ta numui mundu ena miaka mundu ni miaka ni tutana mwira kaide tiguo miaka ya ngui miaka ya mundu na miaka ya fuda ya mundu ni miaka 30 na ya mundu kuma mwaka 30 ndo yaku kuma ya 31 nginya 50 iyo ni ya fuda ni otwekumanagia tugithukuma tukomaga toro na hau noho mĩciĩ mĩingĩ ĩgũagĩra awa na hĩndĩ ĩyo wĩ gũkũ wĩrondua wĩ kũrĩa kũngĩ waga gũkĩbanga wega ũgakĩriganĩra ũndũ arehire mũndũ atuĩke gathenema hau nĩho waigua atindĩko nake gwetũkorwo waithima thubu ene no ũkĩnyuo koguo menyerera thubu waku ona ũgĩthiĩ kũmatha wagĩtigara wabanga wega tũgũgĩthiĩ gũikara Rwanda mĩaka ta 10 no tigĩte thubu waku na gũkũ ũkamenyerera kana toguo halo hĩndĩ ĩyo mĩaka ya bunda nĩo twĩtungumanagia tũkahũra mawĩra maingĩ tũkanoga angĩ mũgongo ĩkainamana wakinya 51 gũthiĩ na igũrũ nĩyo tugaga ya gũkũga yakui ile yako koga na nderevu niko terago ukiago toka kwa tia miaka 31 nginya 50 no wega wangai ugakuigana ungegukira tonguo angikora tuliana twegoko 50 na tuli kanyamo ngiuga ndigakwa halo wena 51 guthina iguru ndui na kanyamo ngiuga ndigaku leo goko kagwa kuko iguru koko kagwa kuko eke iguru nande brako gavio walikana kule wetu kumanagia branda tole kana mo ketio hinya ala kaime no iko akinyo nyaramo halo nande wo onaga matihia kinya ciana ciao thayo
akiuga mũtigakuonyona mũtindoraga mwonaga ndugandoragwo nĩ ya honestly miaka 50 igawega mũthũ tiguo nakĩo ndega tũburotu tũu maitũ rĩ ndũngĩkũga mũno ta ndĩcinde kũrĩthia o kahinya ũguo no kĩinaina gagĩcomoka gacikiaha ndũngĩkũga kana toguo no agakũhũthĩra mĩaka yaku wega ũgũtuĩka kĩgio na sumbua kana toguo reke tũmĩhũthĩre wega na nĩguo hĩndĩ ĩyo ũgakũga mĩaka ĩyo ya nginya 70 gũcoka 50 ũgakũgaga hanini ona wakũga ti ũrĩa kwa ũru nĩ ũramakũgĩra magĩũka mahe no ti makũrehere hau ti hega twĩ hamwe koguo rĩ aciari aya nĩ marorwo tiga gwĩtĩkĩra atĩ ũnyitie ũtonga ũcio ũrĩa wĩ harĩa ũkomete ona tuoka gũkuona thibitarĩ awarĩ tũtigũkiuga nĩ tũgũgĩka wendo gũgĩkoma rĩ awarĩ mwana ciana ciaku cioka cia kũrora rĩ ũkomete harĩa gatanda-inĩ makũrora makaiga Ngai ngati ĩno mwathani mwambĩongera mĩaka ĩngĩ maithori magaitĩka ũgeciria nĩ ũrĩa mũrũngu akwendete no aroria atĩ nĩ mwathani ũyũ tiga mũngĩmũheneirie nĩguo tũbũrũri tũu tũgayane ndũkanetĩkĩre we mũciari gũgakinya hau ndagũthaitha ngaya nĩkĩo ndĩramwĩra ona nĩguo hĩndĩ tũhurũkĩte gatanda-inĩ maitũ nĩtiguo ona makũrora maithori marĩa maraima maithori-inĩ ti maũru nĩ makũria Ngai tuongerere gĩkeno gĩkĩ kana toguo wase tuko pamoja twĩ hamwe na andũ atumia onao nĩ magĩtigĩrwo mena ũtonga maitũ gaya akũrũmĩria ciana irio ciaku ũrĩa mahaha ndĩrona arũmĩtie kũrũmia ũndũ ũcio kĩkĩrĩkia atĩrĩrĩ ona imwe mũrarũmia rĩ mũrĩ gũkũ rĩ na mũnjiguaga na mũtikangue ũru rĩ ndũĩ ti ciaku onawe nĩ gũtigĩrwo ithe onawe ti cia gũtigĩrwo mũndũ arũmagia kĩrĩa athũkũmire akarũkĩrũmia no kĩrĩa nawe ũtigĩirwo rĩ ndũgĩtiganĩre halo ndigwĩciria tarĩu niĩ ngĩthaka kĩrĩa baba andigĩire rĩ ndingĩrũmĩria kĩhĩ kĩrĩa gĩakwa ndĩkĩrĩtie gĩgathũkũme kĩngĩnjũria atĩrĩ onawe tiguka kwanza kĩnjũrie ũrĩa tuĩtwo halo ũrĩa twĩtwo no makwagae ona mũhĩrĩga tũngĩũka tũngĩgĩtinia kĩa force koguo mũndũ arũmagia kĩrĩa athũkũmire kana toguo ũrũmie kĩu no ũmaime na ũge kĩu nĩ gĩaku na your sweetheart no kĩa Ngai ona ũkorire mũgĩkũyũ mwega ndĩmũkabi ndũngĩima igai rĩa mũciari waku ĩtagwo ancestral land ndũngĩyũmia atĩ uge ndũkũgaĩra mwana waku ona okorwo kire na nyina halo agwathũka halo agwathũka aya I will withdraw that no njuge atĩrĩrĩ ona ũcio wokire na nyina rĩ na nĩkĩo mathĩna maihũrĩte nginya ihiko igathũkana rĩ mũgĩkũyũ mwega na mũkabi mwega mwana angĩahikire na nyina wa mũirĩtu rĩ ũtiathĩnjagwo mbũri ndĩathĩnjagwo mbũri nĩguo mũirĩtu ũcio atuĩke wa mũhĩrĩga ũcio na mwana ũcio atuĩke wa mũhĩrĩga ũcio ithe tiguo rĩu gathĩ mũtigagĩthĩnja mũrendia nginya arĩa nĩcio nĩ gũgĩikara wega halo na mugage twarĩirwo nĩ ciao nĩ mũgĩkũyũ mwega no mani atĩrĩrĩ athuri arĩa mwĩ gũkũ arĩa mwĩ gũkũ ndĩmwĩre wega kana toguo ti mũgĩkũyũ no nĩkĩũĩ hanini kana toguo nĩnjũĩ gũkũ gũkĩrĩ arĩa makĩrutaga mbũri cia kĩama me cia mbũri-inĩ ciama-inĩ ithe tiguo nĩnjĩkĩrĩ ndaruta no ngakombeirwo rĩmwe no nĩngarĩha no ngaiga atĩrĩrĩ mĩciĩ ĩmwe itũ ĩrathũka nĩ maũndũ twĩkaga tondũ nĩtũregerereria na ithuĩ tũtiramenya wega
kana toguo no gikwe wa tene nigo gwathiaga kana he mo gikwe ukirite hau riu ongararie kana toguo no gondu angiracirie tiga kuria cia kana toguo ndukaria cia mwana itu ndugacitahe ni twambioracie na riu athuri ame guku tutige guikara furisa-ini tute andu furisa. Halo tuigite andu furisa-ini mukombo-ini kana toguo rutai atumia itu furisa-ini na tuhinge furisa nigo makigwe me micii kana toguo reke tuthondeke magongona mau ma micii na nigo micii itu ikare wega ciana citu ituike cia kurathimika ona tukirathimagwo nyumba-ini ya Ngai ona micii ituike atia turathime. Njoke ndimwire atiriri hindi ya Jesu aciarirwo na hindi ya Jesu akuire haria mutharabai-ini thakame yake ya subside thakame ciothe koguo nere ya mburi uguthie gwitari. Halo njoke hau igatugo oneyo ya mburi ugwitari ndingikira ya Jesu Kristo iria yaitirwo haria mutharabai-ini akiuga yote amekwisha na ni igongona ringi ona uthie riu ndamwira mburi ni yathinjagwo iyo yari ya mutugo wa kurianira niguo atuike wa kuiyukio niki ni muhiriga kana toguo no gutire thakame ingingikira ya mwathani witu Jesu Kristo iyo kaburi gathinjagwo ti thakame yakiri nene muno no ni ngwataniro niguo ukire muhiriga wanyu atiriri ni ndetikira na kamukwa kayo kana toguo niguo agituika wa kuiyukia niki ni muhiriga ucio ti gukirehe no kire no twe biu ta gutari undu wekikire kana toguo ni wega ugeka ukarehe mambo ini mwangaza kana toguo kamake maka dinamwira uria kwima tetuguo yes haunema aturiama mwena uyu no ngahe mundu muhinyiririe no tondu mutikiuga makana matati amwona gikuyu kiu tutiui ona amwe matiui gikuyu kiu ndamera kana toguo no ma wa Ngai niguo guturaga kana toguo no gwikaga atia guthiaga na no gugathii ona twathie ku mwenda ithiko citu ciagirire mwenda maundu maitu magirire na makinye wega rumirira maweka ma Ngai kana toguo finally nitwetigire Ngai nitwikarage wega wa Ngai na tutikage na kuliana tusiumane na kuumana mwishoni kufanya nini kuangamiza no Galatia igiria atiriri menyererai muno mutikae kurumana kuumana mwishoni kufanya nini kuangamizana. Kanitha matora twarumanire ni tondu wa wiru na maukoro maingi ukahana uria kuhanite kana toguo ukona mucii uyu wa Wainaina ndina maitho ni tukurikia na tuinuke na bari yao ni gugikara na marie kana toguo na ni uru kwacio ati gutire maundu mekikite thini wa mucio mekuo no ti moto ugika guikara haha no ndimwira ta bari ya Wainaina kana bari ya mwai ndamuthaitha o toringi muthaitha mbere ya Ngai kana toguo ni twi Wainaina no andebe cigana na ti njuku kana toguo na ndebe icio igiriri o mundu arari na itemi riake uria wagiukire mbere uria wokire riake ni akeri uria wagiukire mbere ri he kiria macarie na Wainaina na makirumia kana toguo icio mutiga wakeri ri ndagagiuke gukienda kwahamata iria ciacaguritwo ni aria mbere kana toguo na iria ciagicario ni aya wakeri no cio ri nake uria mukuru ndagagike atia. Halo kana toguo bari no ni njira ya Wainaina ya mwai mutikaruire mutigatuconorire itura kana toguo. Halo kana guthiaga igoti-ini ati muraruire indo iria ciatigwo niki ni Wainaina igana ukiaria maingi
nikwenda gukiaria maingi na ndikiaria no njigua ta nkuriukirwo no ta ndigwenda gukiriukirwo ta ndi guku ri njuge atiriri reke Wainaina ahuruke thayo na kome thayo murata itaramenyete no ni anjitira igongona riri kana toguo na nyumba ria mwai mutikagucanirie indo ciao cia Wainaina tumia Wainaina uria mukuru turamwita ni Nyambura na ndirikania ritwa ria uyu uracunga ate Gathoia Grace ne Grace Mary no ora niwe Rahab Veronica na Mary inyo mwikare wega mutikagucanie mwendane yes mukioye uria turakiaria na nyobici nikwenda gucokera na ni njui gutiri ange mangiumira no rio ukiumira agikire tene na tene kana toguo agakiumire ndakaimire kana toguo ndakaimire kana toguo acio nio twi official Ngai ameke wega na riu tugithie kurikia kwenda turikie uguo na seminar mungiheo seminar andu mathi seminar mathiana ki mukiingira seminar mwingiraga na fee kana toguo mothe ni mugukite nayo no mukurihagia kuingira seminar koguo tukurugama twine rwimbo rwa seminar turute iheo citu tuheane muhothi witu nayo family mihothi iyo niyo ikumarehe na matega mao tumagarie turehe haha turugamei tuheo rwimbo mekwenda kugotana thimu bill ni 236951 23 kuthii na mbere rero chokere ringi 23 Bye.
Ucoke haria thutha, coka ithutha kinya mu rwimbo rwa matega nini marare thie na mbere
iria mundu aciarite munini. Na riu haha hena maciaro ma ciana cia mutigaire, ona brothers na sister na aciari aria maciarirwo metainwo nake, othe magicakaya ni undu wa mutigaire. Nĩ maikaranĩtie nake ihinda inene, na nĩ makũririkana maũndũ mega anameka. No mahinda maku Mwathani nĩ marakinyire, na ta ũrĩa ĩrĩtwo Thaburi 24 ĩkuga, nũũ ũngĩhambata kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru? No mũndũ ũrĩa ũrĩ mĩtugo mĩega ya ũthingu. Na nĩtwakũhoya Ngai witũ tũteithie kwambataga na kwĩharagĩria kwambata kĩrĩma-inĩ kĩu. Tũtiũĩ hĩndĩ kana thaa, we be always ready. Tondũ Baba, ũhoro is not coincidental, it is incidental. Nĩ ũhoro ũkorwo ũrĩ mũharĩrie wa kwambata na mĩtugo, na ũhoro wa wĩnyerekia, wa gũtiga mehia. Maũndũ macio we nĩ ũkorwo ũmarorete thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ tũmahingagia. Ti kĩũndũ gĩa gũka atĩ nĩ twagĩrĩire. Na rĩu Mwathani, ithuĩ tũteithie gũkorwo twĩ ciana ciaku, gũkorwo na ũhoro ũcio ngoro-inĩ citũ cia gũgũtungata. Nĩ tondũ ta ũrĩa ũtũrĩte thĩinĩ wa Proverbs 11:24, atĩ mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio. Mwathani, tũteithie ũhoro ũcio wonage ngoro-inĩ citũ, tũtungatage, tũgakundania, tũgatungata kanitha. Tondũ tweka ũguo na ithuĩ no tũgatungatwo, no tũgateithio. Ona ta ũguo Hebrews 1 ĩgũkiuga atĩ amwe mahota gũgĩtungata araika matakũmenya. Tũikaraga twendaine, kĩendanage na ciana ici mendage, maceragĩre, no mũteithie Mwathani ũguo tuona matungata kanitha matũre matungatanaga na mateithagia kanitha. Rĩtwa na Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Thank you. Tũgũcoka hanini tu nĩguo tũcokerio ngatho nĩ ũndũ ũracokia. Warĩkia ũguo, Master of the ceremony atuonia tũgũikũrũka arĩa tũrathiĩ kũhurũkia mwĩrĩ ũyũ. Please, mũcokia wa ngatho. Mwathani agocwo. No tũrathiĩ na mbere na maũndũ nĩ mega mũno. Nĩ twakinya ikinya rĩngĩ na nĩrĩo rĩtagwo rĩa gũcokia ngatho. Na ngatho iria tũgũcokia nĩcio cia mũico, tondũ ngatho cicokagio twarĩkia kumagaria Wainaina. Tũgũcokia twarĩkia kumagaria Wainaina. Na kumagaria Wainaina rĩngĩ tigũikia tĩri. Rĩu tũtikaire twacokerio ngatho mũndũ athiĩ, tondũ no cia gũkombera ndĩramũkombera rĩngĩ twakinya harĩa ũguo. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa mawĩra mothe atwĩkĩte kuma hĩndĩ ũndũ wonekire kunyagia rĩu karĩa tũrĩ rĩu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria nyina wa Wainaina ngatho nĩ ũndũ wa gwarĩkia kũgĩa Wainaina. Na agĩa Wainaina ona nĩ mwana wa kahĩĩ ndamũteire kũringana na ũrĩa andũ aingĩ mareka thikũ ici. Thengiũ mũno mami wa Wainaina nĩ ũndũ wa ũguo wamũrerire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria ngatho kanitha. Hĩndĩ ĩrĩa Wainaina arĩkirie kũhurũka, twathiĩ kũmakaĩra, kanitha nĩ yatũiguire na nĩkĩo tũgomanete haha. Thengiũ kanitha wa Imana Church Ũritũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe ũtwĩkĩte, nĩ tuonete ũhotani wanyu na kũhotwo nĩ wendo ũcio wanyu. Ngatho ici ingĩ tũracokia nĩ cia mũndũ wothe ũkĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ akarehe kĩndũ gĩake gĩciringi, tondũ ũndũ ũyũ o ta ũrĩa njugire hau kabere, maũndũ maya harĩa tũkinyĩte bũrũri witũ nĩ maũndũ manene mũno na maũndũ mena hinya mũingĩ mũno na ũtũũro ũkaritũha. No mũtinahota kuona ũndũ ũcio, nĩ tũranyitanĩire
tondu birago kamuingi koyaga ndiri thengio muno ni ndogo mwikite ucio ngi ni ana andu abata tugucokeria ngatho aria mararutaga wira na Mr. Wainaina andu acio ni matunyitite mbaru na mwena handu hanene muno tondu maundu maingi manene na mabata nio marikitie gwika maundu macio thengio Ngai witu amurathime gogo kwena ikundi ciho hena gikundi gia Turitu groups na kia Ngego mashinani ni marutite wira munene muno kindu kiria twatete nigetha wira utuika wa gukinyanira nio matuhotithitie tukahota gukinya hau ucio ngi ni andu aria marathondekire nyumba ya Wainaina ndarakĩte kĩa gĩake nĩ hĩndĩ kĩa gĩake kĩrenjirwo ira na kanyũmba gake tarako harĩa tũgũthiĩ tũmũhurũkie thengio nĩ ũndũ wa anake aitũ nĩ maruta wĩra mwega mũno na wa bata Ngai witũ amũrathime na amũhe hinya gĩtherio hau ha anake aitũ o maũndũ macio maranyitũkĩragwo na mbere nĩ atungatĩri aitũ reke tũmenye nĩ ithuĩ njamba cia rũciũ reke tũtige gwĩtukania ona korwo nĩ mwĩtanĩtie na mũciari waku nĩkĩo wĩkaga ũguo cokia ngĩmwĩra nĩ sorry ndũkahane Judasi tondu korwo Judasi nĩ amenyete athiĩ aherere mwathani na nĩwe mũmũmbi nĩ angĩendete kũmuoya heri nĩgetha atige gũthiĩ kwĩita ithuĩ nĩ kwĩita tũreita na njĩra ya mwanya mwana wa kahĩ ena thĩna no ndĩona maũndũ mamwe atĩ tondũ warakario nĩ mũciari waku kana nĩ agwĩka ũrĩa ũngĩ aragwĩka ũgate ikinya thengio reke tũtore tondũ korwo mũtirĩ mũrahana ũguo acio mareke wĩra ũcio tũtingĩrahota kũruta wĩra ũcio icio ingĩ kũndũ gũkũ nĩ kũnyuĩtwo cai gũkanyuĩrĩo gĩa kũrĩa tũtirokaga gũtukaima mũciĩ ũguo tũhũ atumia arĩa marutagĩra gũka kũruga rũciũ hwaĩ o mũthenya ona rĩu marĩ o kuo tondũ twaima haha he kĩndũ matũthondekeire nĩguo manjĩra mũtikae gũthiĩ ũguo tondũ mũciĩ ũkuaga ngagũro ngatho icio ingĩ nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathondekire maũndũ maya tondũ korwo mũtirakaga andũ a gũka gũkũ makahota kũnyia ũndũ ũyũ nĩ ũkoragwo mũritũ mũno tondũ nĩ ũndũ tũtarĩ twawona nĩ mũratũnyitĩrĩire nginya tũkagĩa kũhotani ngatho icio ingĩ nĩ atĩ angĩkorwo nĩ mũronia kaũndũ kangĩtũrekia gatagĩrĩire ona rĩu no mũrona tũtinagũkenia twakũria ũtũhe ũrekeri marĩa mothe ũkona mega gũkũ ũkue mo macio mangĩ ũtũtigĩre thengio mothe nĩ agocwo ndĩrenda mũhũrĩre mũcokia wa ngatho rũhĩ wega ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũhũrĩre atungatĩri aitũ rũhĩ wega rĩu kuma haha gũtirĩ kũrĩa marĩgu tũgũtongorio nĩ atungatĩri twatongorio nĩ atungatĩri na bamĩrĩ mwĩrĩ nĩguo gũka gatagatĩ bamĩrĩ gũka thutha wa mwĩrĩ na watungatĩri matũtongorie ũndũ ũcio ũngĩ mwĩrĩ ũgũkuo nĩ andũ arĩa mararutithanagia wĩra na Wainaina kũrĩa mwena wa banana kana kũrĩa marendagia nyama kuma hau makue mwĩrĩ nuthu tondũ gabara kau no kanene kuma hau manengere andũ a mũciĩ na twakinya hau kĩanda he mbembe ci hau ũguo na Wainaina arakoretwo cirora wega mũno na arĩmithia koguo nĩ tũramũthaitha ona ũgĩthiĩ harĩa ũgũkinya ona tũngĩaga kũmenyerera ciothe make sure nĩ wakinya handũ harĩa hehega. Thank you. Watarĩria wega ndona tarairio we mwana. Taratara ũcio atũhe mwega nĩ mũrĩta mũthuri wa kanitha wa Anglican koguo me hacio marakĩoya mwĩrĩ ũyũ twaikũrũka harĩa tũtirĩ maũndũ maingĩ tũgwĩka no kũhurũkia mwĩrĩ koguo tũragera njĩra ĩyo tũheo njĩra hau nĩguo tũgĩikũrũke rĩu tũthiĩ mũtigĩoke arĩa marakĩrutaga wĩra na Mr. Wainaina ici nĩ kũigwo wega na bagi ici tũtirakua ona ngwendaga ũndũ cikũigwo wega o itigakĩae gũkĩgĩra magũrũ haha
na bagi harĩa rungu bagi
Nake Jesu akimwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo. Na mũndũ wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ ndarĩ hingo agakua. Nĩnjũĩ atĩ Mũkũũri e muoyo na atĩ nĩakarũgama thĩ ĩno o ithirĩro-inĩ. Ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha nĩngona Ngai ona itarĩ na mwĩrĩ wakwa, na nĩngamwĩyonera niĩ mwene na maitho makwa kĩũmbe nĩmo makamwĩyonera. Nowe wacoka kũinĩra rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Kurirwo macini kwendaga atumia moka maranyita atumia akeri okai atumia inywere okai atumia akeri kamwĩra makinyĩte he kĩndũ ngwĩtĩtio na ndĩ ndĩrareherwo njĩtirie permit na ndĩ ndĩrareherwo nĩ njĩtirie permit nyone tu na maitho twanathika karehe nduma nĩ hega rĩu atumia eho cioke eha ya Veronica mũtimũrehe ũka tikanaige ũtaikũrũkirie mũthuri ũkai moke maikũrũkie mũrĩkie ũkai Veronica na Mary ũkai inywere nĩ inyuĩ mũraikũrũkia mwĩrĩ ũyũ ũkai ũka Veronica na Mary mũnyite haha mũkũni harĩa mũkũnyita mũikũrũkia mwĩrĩ ũka
Enda mmoja. Mmoja ndaka ya mganga. Saria gĩteithio kũrĩ tawe mwathani we ũrakaraga mũndũ wa mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩire. No mwathani Ngai mũtheru mũno, nawe mwathani wĩna hinya mũno, na ningĩ we mũhonokia witũ mũtheru na ũiyũrĩtwo nĩ tha, tiga gũtũneana kũrĩ maruo marĩa moru ma gĩkuũ gĩtathiraga. Mwathani we ũĩ maũndũ marĩa mahithe ma ngoro citũ, tiga gũthinga matũ maku mena tha atĩ nĩ Jesũ atarĩ nganja nĩ njũĩ Yena simaige mehetwo nĩ Mwathani irĩ wikebetigĩra ndarani atũra na Jesũ nĩ menjũthĩrĩirie Rekei tuthiĩ na mbere, rekei tuthiĩ na mbere na igongona. Oya tĩri atungatĩrĩra lady arĩa me haha na athuri a kanitha, tũnyite tĩri ũcio, atungatĩri arĩa me area, atungatĩri othe tũthiũrũke, tũnyite tĩri, atungatĩri mwĩkũ tĩri ũyũ tũrareherwo, atungatĩri othe arĩa matungataga, tũhe kidogo, coka kidogo, nĩ tũkũmũhe nafasi yanyu family. Ngai tũthiĩ na mbere na igongona tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ enda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kuoya roho wa Peter ũrĩa ũtwendete. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ ĩhanane na mwĩrĩ wake wĩna mwago nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa atũmaga atorie indo ciothe tha. Mwathani tũiguĩre tha, arĩa mena ngobia marute ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩgete wĩna na ũtũhere mehia maitũ tũrĩa kana wanatũra mario-inĩ na ũhonokia tũhonokia rũriĩ-inĩ nĩ ũndũ wa waki waku ona hinya ona ũgocwo igaikara na gũkena na itarĩ na ũũru kũrĩ we. Twakũgathana ma nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtigithũkania andũ ĩno itũ Peter na mathĩna ma thĩ ĩno ĩna mehia, na tũgũthaitha atĩ wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa ũtugi waku mwega gũtara ũhingia andũ arĩa athure nĩwe ihinda rĩtarĩ iraya, na ũtue mũthamaki waku ũheo gũka nĩgetha ithuĩ hamwe na arĩa othe manakua mehokete na marĩtwa rĩaku rĩamũre tũkahingirio maũndũ marĩa mega twĩriragĩria na tũkenaga mũno tũrĩ na mĩrĩ itũ ona maroho maitũ. Ũnene waku ũtathiraga na ũrĩa wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai we wĩirwo nĩ tha ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa wekũriũka na ningĩ nĩwe muoyo
ona ninge uria wothe mwihokete ona akwa no agatura na mundu wothe utuire na kamwihoka ndagakua mindi na mindi ona ninge we uria waturutire na mutumo wake mutheru wetagwo Paulo ati tutigae kuigua uru ni undu wa aria makomete thiini wake o ta uria andu aria matari na kirigiro mekaga guthaitha twinyi ciana cia brother ciake yaria maramwitaga Yeah.
Ene moe tuhandaga mutharaba uniki. Ishara iriko. Tuhandaga ni tondu mundu uyu komete ha gwitwo Peter ni atonyire nyumba-ini ya Ngai na akibatithio na agikirwo ruri rwa mutharaba. Na he undu twaigaga atiriri na ni agatuika muthigari mwega akibera itawata guko kuyuria kiberebera na bendera yake kibebero-ini giake muthigari murumu wa Kristo areganite na akiroaga na mehia na ngoma na thino uyu tutikiui Akato hadei. Na wakini na miaka yo wakini na mwaka nitugiuka kuguria mutharaba kana toguo kogo family mu kimenya mwaka mu wagithina tugoka anniversary hindio niguo tugakiria hindio ni turiaga wega oe tugithijagirwo toka no muthi twamumagaria na agithio horo. Thank you. Na ni thank you ni tondu wa guka na gukiririria riwa riu na mahinda mau manyu Ngai wa moyo aromwika wega. We are humbled aria mathika maikia tiri uyu amarenjire tiri uyu our men ni twagoca Ngai tigo mo wakirika haha nani angia gutho iciko ithatu ikiuma ingia gutha 1 2 3 akiuma ha esoba atire thina no koguo tiga wamenya ndugwikia giciko tiga wikia wikire tiguo we manga last time ni twakirire twaimagaria tagwatia madeni toimagaririe madeni na ngitira rumeraji na ni mokire wega rume hakuye 70 na tukiaria wega nao aria mokire ithe muti aria mokire mwe goko na amwe ni mari meko yes mwe goko ni turathie wega mutiga ukiora muno ithe tiguo no turabanga uria twabangire na ni tui we are somewhere aria tucemanagia ni twathurire kamiti kanini ya gututwarithia uguo njoke ndimwitire na njingi ya gukimwira uria tubangite ngamwitira sub breakfast ni tuke kiharo kiu ndugakinywe hindi yo uke tuthiuruke twike masoesi ma mwiri tucoke tunywanire cai winuke kana toko twike masoesi ma mwiri twike tisi tweka tisi mathaa mau ukiuma hau rahihia wega kana togo muthenya ucio ngi twethera meciria maitu na miturire itu ni tukagia na ndi tugaga cleaning the environment kana togo mweri uroka tuthiuruke kuma nge gutombatite tukiheragia giko nginya haria Kayava turari tuturitherio wega kana togo twarikia tuthie haria turianire na nji we go home kana togo koguo arume turioko ino ni arume kwanza atumia ni ngukimwita tadio na inyo no muremereirwo ni tumaundu muri na muriithi mwega na muriithi mwega ni oe mburicia nacio mburi nicio muriithi wa muhuthire the vicar charge road in ihinda riri tondu ti kundu guothe kwina road. God is good. Ni kama ikegega twina brother we hata hapo tabohoere irio chikuri thengiũ mũno ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte wega. Kaũndũ karĩa ingĩenda kũmenyithia committee nĩ magũcokanĩrĩra kana magũcokanĩrĩra kũrĩa mũciĩ na nĩgetha matuĩke a gũbunja committee. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kũmenyithia andũ kũrĩa mũciĩ nĩ tũharĩrio kanyamũ tũngĩrĩa na kanyamũ tũngĩnyua, koguo nĩ tũramũria mũtigathiĩ tondũ maũndũ macio mothe nĩ tũthondekeirwo. Ũndũ ũcio ũngĩ thengiũ mũno nĩ kanyamũ ga kũrĩa kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega, maũndũ macio mothe matukana rĩ andũ marĩa no wega. Rĩu rĩ he mũthuri wĩ haha
agicokie ngatho ni tondu wa gukiona kanyamå kau ga kuria. Mwathani agocwo niä ndahoeirie njä to John Kamau wa Njambi arä a manjete å ritå na Wainaina nä må rata wakwa må no taumanä tie nake ndä kä twaugaga ma ndathi nake umanä tie kå nene må no na Ngai wa muoyaga må hurå kia harä a hagä rä ire twenjokie ngatho nä å ndå wa irio Jehova nä twakwambararia nä å ndå wa hinya na å hoti waku Ngai wega må thenya wa må thä å tå heire wä ra wa Wainaina nä wanjä rä irie na warä kä rä ra wega Ngai twahoya thayå waku å rä a taumana na andå Ngai twahoya ona irio icio twacitherithia na thakame ya Jesu Kristo kä rä a gä korwo kä thä inä wakio kä å twahoya gä there Ngai twacirathimithia thä inä wa wega waku na må gå Jesu Kristo ona twacokia ngatho ihua rĩa kanitha na ihua rĩa ngoro na ihua rĩa ria round nĩ marehwo. Ihua rĩa kanitha rĩ handwo nĩ athuri arĩa me haha rĩrida nĩo megũkĩigĩrĩra okai tatithĩ nĩ twakĩruta tungatĩri wĩra witũ rĩrida nao marehe ihua rĩu nĩ rĩakũ rĩu rĩa ngoro rĩanyitwo nĩ atumia kerĩ rĩa ngoro atumia ake nĩo mekũrĩnyita marĩigĩrĩra hapa nĩ ngoro yao ĩno rehe rĩa mũtharaba mũtigĩkĩingĩrĩra mbere ya mũtharaba alafu rĩa gĩthiũrũrĩ nĩ rĩa ciana ciake ciothe arĩa mamwĩtaga dadi atumia acio erĩ okai rĩrida mwĩkĩ ona thank you. Haya, rĩa ngoro kamwarehe ngoro cigana rehe irimwe ngoro nĩ we cokia ngoro igĩrĩ maraciaga ngoro ĩmwe ngoro nä ä mwe atumia meha turenda ngoro ĩmwe mũrarehe ngoro igĩrĩ haha nĩngĩ na inyuĩ mwangia thimå ĩno å rä a no o nä ndå wa hutheri aya igĩrĩrai ngoro ĩmwe na mũmĩige wega mũkĩrĩraga karorai thĩikare ngoro ĩyo mũitiga kũmĩinamia good sawa ĩyo ĩngĩ mũkwendaga kũrehe ĩigĩrwo nĩ ciana ciake ciana icio kũigĩra ngoro ĩngĩ mũkwendaga kũgania twana twa ciana cia shosho ninyo ithe gũtirĩ ihua rĩrĩa rĩnene shosho ũka shosho aka maitũ nĩwe kĩboko athoni erĩ ũka na ũcio ũngĩ mũthoni ũcio ũngĩ wa Veronica eko ũcio rũgami eka nyina wa Veronica kana ũrĩa ũrũkorwo ũka nĩ ũrarũgama ũyũ ũkonyite ngo nĩwe wĩ mwena wa Veronica ũyũ nĩ wa Mĩrĩ wa Veronica ngoro ici nĩ igĩrĩ rũhiũ he wa Veronica mũtige gũtuĩkania haha nĩ tũrenda kumĩrĩria tiganjie kuga haha no mũĩkĩrĩirwo gũkĩra arĩa angĩ rĩa mbere rĩa kerĩ tũtigũtũra waya wa Mĩrĩ no ĩno ngoro gũteithia hanini wagĩrĩire Mwathani wagĩrĩire Ngai rutagenyume kore otari ore kara gorosha na gwicira kwanya kunegetha muture mumenyete Ngai ni mumwendete ona ke muru wake Yesu Kristo mwathani witu ndige kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe witu na kia muri na kia roho mutheru turoge na inyui turoikara na inyui na ingo ciothe
tene na tene. Amen. Amen. Thank you. Thank you muno. Horerai atungatiri ruhiru wega. Thank you very much. Matwarithia wega. Ngai tomurathime na mwike wega. Kuri kaundu ndamenyithio na niko ndirenda twike ndagika ino na arua na no bisha atombe tucokerie ngatho muiritu wa family no tanahota gukorwo ari hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩa muthenya wa umuthi kana kuhurukia muthuri wetu Wainaina ndari Kenya ari kuraya na Kenya na tukuona ake Ngai amurathime tondu ni ekite wega kuri undu family irehoete ni marenda bisha koguo mundu gwitwo Mbũgua na family yaku Mbũgua ndiwe mukuru twima Mbũgua tuthio cucokete Mbũgua twima cucokete Mbũgua tuthio guo na rua ni tondu wa gukirora mathaa macio andu magakiruma kanyamu kanyamu oringi nima ni kanyamu kwari ga Gikuyu gya kwanyu uria mwigaga Nyeri gya Kiambu kya Murang'a family ya Mbũgua Ngugi na Mwai me hakuhi Ngugi na Mwai Ngugi na Mwai ucio ngi ucokete Mbũgua eharagirie acio ni marikirio hau mahuro bisha mahure bisha me kware macokete Mbũgua family ya Njau mehika hike na arua ya Mbũgua niyo rahurwo bisha matikabe kuma hau matahuritwo bisha family ya Njau nao ni mathie hau na arua ucokete Njau ni hau etagwo Wainaina abohuro yo acio ngimetagwo atia ndimete Njoki ku Jambi na Mangi mena ku Jambi ku na Mangi amuthuri uretwo Njau Jambi na Mangi mwetwo baba wanyu etagwo Njau ni mabatire tutikihure no meho acio ni mabatire matirarikana ni Njau yo ngire family ya Wainaina family ya Wainaina mamu akijwe ku hau uguo na arua Wangui na ciana ciake ehariririe na arua iyo ni arika Wangui na ciana ciake yes Wangui na ciana ciake Henry hakuhi kana Henry eko Henry ni agiuke na ciana ciake na Wangui please hari ari ero ni turamwita Wangui akorwo atari hakuhi ni Waithira na ciana ciake Stella Njoki ehika hike na arua na Thuo na Thuku ari oho mwika hike Stella Thuku utikirai kwihika hika nigetha utirihe uhoro uyu na ndero njurie kana kwina mitira handwo ni njui no ngwirwo oro riu ni ciamani mutumia uria munini onake ni akuguthwo mbica na ciana ciake koguo aikare wa Wainaina aikare ehariirie kamahuro mbica imwe andu a county irorai haria wega andu a county mwa county atari hau neko wa county muikare ro hau andu a county muhuro mbica mundu kundeithia ahure andu a county na thimu ino ni yao please kana ikuhota Kenya kana ikuhota ini yakihota hurira mundu wa Ngai mahure mbica ĩyo na arua ĩyo ĩngĩ ni ya family yothe
koguo mundu gwitwo Mbũgũ mwiharirie family. Samu ni urikirie. Thank you muno. Family riu yothe. Family andu acio othe a family gwitite haha ni macokio haha. Riu mahurwo mbica imwe mari othe. Andu acio ndete haha family muthe family riu yothe. Family yothe tucoke thutha bico ingi tugucoka no imwe tu ya mutumia munini wa Wainaina ni ehoya ahurwo na andu ao family yao na horo cio ukorwo imwega. Sa tukuyanga tutirenda coka thutha tuangalie sawa wa Murang'a andu acio Murang'a mathenga thenge wa Murang'a ikara wega hau no smile. Thank you. Iyo ingi ya mwisho riu ndicirehe mbica ingi mutumia munini wa Wainaina na andu ao ni hoya ahurwo na andu ao na ngwiciria ni mehabangite wega. Okay. Andu acio ni a family ya mutumia munini wa Wainaina. Maikare hau. Samu hura bisi. Uramaka na wira. Kwenda kufuite. Haya. Simama kwanza tuangalie. Tuangalie hapa. Angalia hii picha. Ewe kidero ni ya Wangui na ciana ciake. Wangui na ciana ciake ndagukite. Ndari aroka. Na ni wega horwo mbica yo ni etwo. Ni wega tutikamwagarare. Nyuhurwo ni arata Wainaina muno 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 muno. Na family ya Mugai na marenda mbica nao. Family ya Mugai. Haya, family ya Mugai ikati hau. Iyo ngine ya Wangui ni atirwo. Andu acio mahurwo mbica. Samu mbica ĩrĩa itakwĩrĩte ndũkahure. Iyo nĩ ngũkwĩrĩte. Iyo nĩ ngugĩte. Rĩu gĩtonga rĩu kĩngĩ no njuge rĩu no njuge maũndũ rĩu gũtirĩ. Wangui na ciana ciake. Nĩ nderũ nĩ makinya. Wangui. Nĩ akinya. Nĩ akinya. Wangui ekwenda gũtocwo rĩu tondũ Wangui ehĩkahĩke no wetwetereire nĩgetha rĩu tũrĩkie ũhoro wa mbica. Rĩu mbica ĩrĩa mũngĩ mũndũ akwenda nĩ akũrĩha mũndũ wa mbica na nĩgetha rĩu andũ a mbica nĩ aingĩ mũno. Wangui andu family ya Wangui ni mbica irahũrĩrwo mwena ũrĩa mwena wa kĩanda.